Farodi TV wega umagana mushie. Iyi ni itauni ya matune mwe ya tauni ile irakurana gikiro kenene Kenya. Kumanagia na wendo ũrĩa tũkwendete naguo, we ũigithagia na ithuĩ. Nĩ ũigĩrĩrĩki witũ gũgwethera handũ hega na handũ ũngĩkenerera. Rĩu nĩ tũrakũrehera DC Gardens Matu kuma gwa Villa Max Properties. Ĩno nĩ Project Prime ĩhutĩtie highway ya Garissa Road. Ndagĩka 20 kuma Matu Town na ndagĩka 12 kuma Kanyonyo Market. No ndagĩka ĩmwe tu kuma gũthiĩ mũkawa mũnene wa Thatha Hill Resorts. Buroti shishia 50/100 ili kudu kuina maena adhitima, mashukuru, no gitili ni mga ashiri thie. Tura kwedele ya shirigi giri magana mana, ulehe cash kwa ihidale ya meli etano. Nisi Gardens Matu, kumagua Villa Max Properties Limited. We hau na niuraka nyoba yaku ona kana shago koporithia. Nyoba tohothi miti na tiles tu, geri ya terazo umuothi. Nijui ni ureyuria isi sirahothi kako. Doka make, tui haha niudu waku. No hothire terazo kugemia countertop shiariko, stairs, floors ya bafu, ona kana kuwa dekaritu na logo ya biashara. Ukukua Express Terazo Center, tui na matiri ushiothi shago dhodeka terazo. Matiri ushi ni tahothi miti wa white na ili ya kawaida. Tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na igenyike. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera ogi nya hariyori. Wona wagura matiyoishi, dushoka hatuka kuikirida na dhogora mufashiri ya fiyo. Tusherere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana waraneye na iviko gerira 0798-333-000. Express Terrazzo Center, you dream it, we fix it. Tafarire no, nea kwero leruwa na mudu wode. Mureli wa Farodhi wa Thayo TV, gatho nyingi mũno, nĩgwĩte kĩra gũcagũra Farodhi wa Thayo TV, harĩa hothe ũratwĩrorera, tũcokia gatho mũno makĩria rũcinĩ kana mĩaraho kana hwainĩ kana ũtukũ ũyũ. Depending na harĩa ũrerorera ũrĩ, nĩ tũgakũgeithia. Na mũno tũgacokia gatho nĩ ũndũ wa we ũkoretwo ũgĩtũrũmĩrĩra. Nĩ maingĩ mũno tũkoretwo tũkagayana nawe, twathiĩ gwaka kũrĩa maĩ mahiũ ũrĩ ho, twathiĩ mahoya ũrĩ ho, twaria cia investment ũrĩ ho, ona tuka kwaria cia ũrĩa igũrũ rĩrauga ũkoragwo ho, tũkĩheana ndũmĩrĩri ũkoragwo haha gatagatĩ ka maũndũ mangĩ maingĩ marĩa ũnyitanagĩra na ithuĩ, tũgacokia ngatho mũno makĩria. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna Reverend Maina wa OTC, na twĩna ũhoro mũingĩ mũno tũrenda gũkũhe wa marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere, marĩa twanaria haha, angĩ magapuza, angĩ makarũmĩrĩra, no marathiĩ mahingĩte o ũndũ ũmwe kwa ũmwe. Na rĩu koguo no wega gũikara andũ meiguĩte na kũmenya atĩ maũndũ maingĩ marĩa twaragia haha ti maũndũ ma gwĩcirĩria, na koguo no wega mũndũ gũikara alert. In fact, gũikara alert is a word. Tondũ ona thirikari ĩrakorirwo nĩ kĩũndũ ĩtangĩreciririe no gĩũke. Andũ aya ndiũĩ kũrĩa maroimire Gen Z, gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe atĩ no kũgĩe na kĩũndũ ta gĩkĩrathiĩ na mbere. Revolution ici irona na maũndũ maya ũrona nĩ maũndũ twanaria haha, na koguo no wega ũkĩmenya atĩ ndĩ tũraria haha nĩwega ũgathikĩrĩria, na Ngai agũteithie mũno kũhota gũtaũkwo maũndũ marĩa twaragia haha. To gũthikĩrĩria nĩ nginyagia gũtaũkwo. Ũndũ ũcio nĩ ũrĩgũteithagia mũno. No mbere ndaya ngũririkania tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, harĩa marĩ harĩa Eastern Bypass, harĩa wahetũka Kamakis ũhetũke thibitarĩ wa RFH, nĩ ũgũkora nduka yao nene mũno ĩbĩcĩte barabara. Acio wĩra wao methanaga na mũndũ wothe ũraka flat, apartment, bungalow, kĩndũ gĩgwĩtwo flat roof, mũndũ ũraka thibitarĩ, mũndũ ũraka kanitha, mũndũ ũraka kĩganda, mũndũ ũraka police station, mũndũ ũraka cukuru. Indo icio ciothe nĩ ibataraga gwĩkĩrwo Terrazzo thĩinĩ wa floor, thĩinĩ wa stairs, kũrĩa flat roof igũrũ, korido-inĩ, baranda-inĩ, riko na kĩoro, kũu guothe nĩ gũbataraga gwĩkĩrwo Terrazzo. Installation
Athogora wao nĩ mũbacĩrĩre na kũguo megũtũma bundi oke athime akũhe quotation mũiguithanie nao na nĩgetha ũgĩe na mweke coka ũgĩ. Gũtirĩ handũ matekĩraga thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya, gũtirĩ handũ matangĩthiĩ gwĩkĩra. Kũguo kwaria nao kũhetũkĩra 0798008008 kana 0798333000. Icio nĩcio namba iria ingĩ ũkũhũthĩra 0798333000 na nĩgetha ũkorwo ũkĩmakinyĩra. Ndĩkĩrĩrie na Villamax Properties Limited arĩa marĩ na mũgũnda harĩa Matu wĩtagwo Nisi Gardens Matu. Mũgũnda ũcio ndũrĩ haraya na kũrĩkĩrĩra, ririkana ũhutĩtie kana ũkomeire highway no ndagĩka 20 kuma Matu Town. Na nĩndagĩka twerobu kuma Kanyonyo Market. Mũgũnda ũyũ ũkomeire highway, thitima igerete thĩinĩ na maĩ makĩrĩ site. Kwoguo rĩu wekĩrĩa ũgwĩka nĩ kwĩhĩka wĩgĩre handũ ũngĩta haku, na mũno makĩria hena raithi. Ũrarĩho 1,400 cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, deposit ũkũigĩrĩra ciringi 50,000. Itigarĩte buroti nini mũno makĩria, kwoguo no nyende wĩgwatĩrĩra buroti haha barabara-inĩ. No wake indo nyingĩ, no wake petrol station, mũkawa, kanitha, car wash, grill and anything else gĩakagwo barabara-inĩ, na mũno makĩria nĩ gaburoti kangĩ appreciate na ihenya. 1,400 ũrĩhe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩna, na no kũmenya deposit nĩ ciringi 50,000. Oya namba ĩno nĩgetha mũtwaranĩrie 0798008008 kana 0705327268. Oka inbox wikĩrio mafu wĩgwatĩre kanyamũ ke highway-inĩ kuma Matu less than 20 minutes na gakomeire highway. Kũguo wĩ mathĩka gũtiĩ handũ ũrathũka, ũrathiĩ straight nginya harĩa mũgũnda ũrĩ. Kiyomwa kiyo na kitha agaribi shwe, Reverend Maino OTC, karibu sana. Asante. Yes. Thank you muno. Iye. Kajakura adhimena wekewega. Nekwa. Nekwa ni karibi sa. Iye. Iye. No. Jige kajakura adhine. Joke gejiye mwirole di. Uwezi na gedisi ya eno wa mwada wa mwega. Nye de mwega. Deina dhayo na jeso nye menyele ide. Kona ni joe mwere menyele. Nejo kire ole ge. Nge da. Tuwa ye kigo kwa gai. Tuwege mwa bwa gai. Ole kwa kualia. Ni tondu ngai anaria na njira itiganite amu makagia no tauku na angi makaga utauku na maundu mau matikiri maga nigwa ndiu maundu maria ndina mu muthenya wa muthi ingiuga twambe tuhoe ndagike mwe getha ngai atwitikirie. Okay. Jehova ngai hitho mwathani tu Jesu Kristo, we mwene hinya wothe, ni ngugutia na ni ngukwambararia ni gukorwo iguru na thi, gutiri ngai ungihana tawe. We wi ngai mwega, wi ngai mutugi, we wi ngai kihoti. Thengio nĩ gũtũne rũcinĩ rũrũ rwega Mwathani, nĩgetha ithe witũ Jehova Ngai tũgoce rĩtwa rĩaku na tũkwambararie. Thengio nĩ gũtuonera kanya ga kwaria kiugo gĩaku, ona kũheana ndũmĩrĩri ĩrĩa Mwathani ũhete. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩrambararia. Na rĩu Ngai wa arĩa marĩ muoyo, nĩ tũngĩkũhoya nĩ tondũ wa bũrũri witũ, ithe witũ harĩa ũkinyĩte Mwathani. Maũndũ maya nĩ marĩa wanjarĩirie na mũgambo ithe witũ, atĩ mathĩna marĩa magakorwo kuo ũkiuga nĩ gũkagĩa na mĩrũrũngano ya andũ mataretigĩra thirikari, andũ matarĩ na guoya, ũkiuga nĩ gũkongana andũ mathiĩte State House nĩ tondũ wa ng'aragu Mwathani. Jehova Ngai ithe witũ nĩ twakũhoya tondũ ihinda rĩrĩ nĩguo maũndũ mau makinyĩte Mwathani. Jesu ũkuona kĩa matu-inĩ hĩndĩ ĩrĩa wanjarĩirie mwaka wa 2021 na 2023 Mwathani. Gũtirĩ mũndũ ũngĩeciririe ũndũ ta ũyũ no ũhanĩke. Gũtirĩ mũndũ wamenyaga andũ mategwĩtigĩra thirikari mangiuma kũ. No we Ngai ndũrĩ weconora rĩrĩa ũkwaria. Na tondũ ihinda rĩrĩ nĩ ikinyu Mwathani, twakũhoya ithe witũ a mũthingu ndũkareke kũgĩe na wĩitĩki wa thakame baba. Mwathani ndũkareke andũ aku ithe witũ maumie Mwathani, ũromateithia ũromagitĩra. Thirikari itũ Mwathani ũromĩhe thayũ, ũromahe ũiguano baba, na arĩa mareka maandamano Mwathani, nĩgetha ithe witũ kwage mawĩra ma andũ mangĩthũkio ithe witũ, kana mũndũ ũgĩitwo thakame ona kana ikuo ciothe Mwathani. Nĩ twaregana nacio thĩiniĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Mĩtino yothe ĩrĩa Saitani arongoreirie bũrũri ũyũ Mwathani, nĩ twaregana nayo na twamĩhũndũra thĩiniĩ wa rĩtwa rĩaku itheru Ngai. Rĩu Jesu tũkĩaria kiugo gĩaku Mwathani na tũgĩthikĩria mũgambo waku Mwathani, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ na andũ matwĩroreire ya baba. Ngoro ciao nĩ cinamĩte nĩ moritũ marĩa makoretwo kuo. Ngoro ciao nĩ cinamĩte, angĩ nĩ mĩrimũ Mwathani, angĩ nĩ kwaga mawĩra. Ngai wakwa no mateithie, no maiguĩre tha. Angĩ nĩ kũmomorerwo manyũmba Mwathani, na matirĩ na gwa gũthiĩ Ngai. Na tondũ waigire kwĩna ihinda rĩroka Mwathani,
ithe witu gukorwo kwina kiriro gitonga na muthini mwathani Jehova ithe witu we ni watwaririe Baba no tukiaga kwathikira mugambo waku mwathani twakuhoya twe chance ige ithe witu Ngai ni tondu ni tuonete maundu macio mothe umomori wa manyumba Baba miyuro ya mai mitino ya ngari mwathani ona andu ithe witu kuragana Jehova Ngai twakuhoya tuiguire ta Baba no turirikane ni tui tutingihota tutari hamwe nawe tuteithie Jehova na undu wa tha ciaku Mwathani ndingiriganirwo ni gukuririkana andu aria me mabururi ma nanja Mwathani twamaiga guoko-ini gwaku uromateithagia uromaiguagira tha ona no kuri moritu maria mageragira na riu Jehova Ngai tondu nowamatwarire mabururi macio na gitumi giaku Mwathani uromahe o mundu kirathimo giake Baba ndukanareke mainuke mategwatiire kiria mathire gwetha na tondu we wi Ngai mwega mateithagia Baba korwo tumothei waku ugi hamwe nao na riu Jesu gukona kia matuini tugithii na mbere ithe witu na kiugo giaku Mwathani twakuhoya witikire kugi hamwe na ithi naguo ũtongoria ũrĩa wĩkuo Mwathani nĩ tondũ nĩ kwagĩte thayũ ũromanyitithania Ngai nĩ tondũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo kuma mũthamaki kinya ũrĩa mũnini nĩ kwagĩte thayũ na matirĩ na njĩra no nĩ tũramenya we nĩwe njĩra nĩ tondũ ithe witũ atemeire ciana cia Isiraeli njĩra ithe witũ kũndũ kwarĩ na maĩ na gũkĩgĩa na njĩra andũ aku makĩgera ona rĩu Mwathani tũtemere njĩra Baba nĩgetha tuone ha kũgera tuone ha kwarĩria tuone harĩa tũrĩikaraga tũrĩ na thayũ wekwo taguo ngumo na ũgooci irogũcokerera na tondũ we nĩwe na kĩhonia kĩa bũrũri ũyũ nĩ tũkwĩhokete na nĩwe tũcũthĩrĩirie amu thingutũ ũyũ nĩ gũtũteithia ndũgũtũtiganĩria Baba we ricũkwo Mwathani tondũ we ricũkĩirwo andũ anenebe rĩrĩa wendaga kũmanina Mwathani ũkĩringo nĩ tha tondũ na wamatwarĩra ndũmĩrĩri ithe witũ nĩ maiguire mũgambo waku na magĩathĩka Ngai tũteithie nĩgetha twathĩke atongoria makanitha ithe witũ na Wakenya othe ũrotũma tũigue mũgambo ũyũ ũkoretwo ũkĩaria na twathĩka Ngai nĩ tũĩ nĩ ũkũhonia bũrũri nĩ tondũ wĩ Ngai mwega ũguo nĩguo twahoya tũ ithe witũ nĩ waigua na nĩ ũkũhingia rĩtwa-inĩ rĩrĩa Ngai rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru twahoya ona twĩtĩkia Amen. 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 Ole. Yes. Nye de mwaga. Ole okwega. Ii. Na hivyo tole okwega. Nego. Kututiri na uru. Yes. Uru ni dagi ukara. Na netokole za ukiari ya maudu maingi muno. Ii. Na nilea kuka kade ikari ini. Nego lirika na maudu dali etia. Nga marigitha niya na maudu mara marikuwa. Nito du nego lirika na tutoete utogoli ole ya wikuwa. Tongoria ni rio giwari wa Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ni tugwite ni gugoka maandamano kana mirurungano ya andu mataramaka. Sure. Andu mataretigira thirikari. Na ni wega andu mathima rore video icio. Na we utari waingira gukwa barothi wa thayo uingire ucoke na kuria thutha ni guciona na wathi TikTok no guciona. Urore twaritie mwaka uriku. Ati ni gugoka andu mareka mirurungano mataretigira. Na ni magathi kinya State House. Mategwitigira na mahuro mage kura magakomathi makauga ni merutire gukua na riria twaragia maundu macio ri gwiciria barothi ona mwiroreri witu gutire mundu utarona kwina andu maraiga ni meharirie gukua na matiretigira ni wega njere andu ni wega kuiguaga mugambo wa Ngai na gwitikira kwathikira na nikio Ngai augite tubange mahoya muthamaki we mwene etane mahoya one mathina maria me bururi na maria me mbere meguka etikire kuigwa mugambo wa Ngai athikiririe amenye Ngai endaga atia nigetha agitana mahoya amenye niki arathie kuhoera na Ngai akiuga ona arega bururi ni ukuritoha muno rindi yo twaragia uhoro wa muthamaki ura wari kuo na arikia kwehera bururi ugathi na mbere na kuritoha cinya rire gugeko kuria Ngai augite nie ndira kire ki makaiya baruthi ni ati ona rira ndirahoya njiguaga mugambo wa njira ira andu a bururi wa Kenya na atongoria kinya riria gugeko uria njugite niguo ngahonia bururi koguo njuge atiriri kwina ithingithia nyingi muno ciguthingithia bururi uyu njuke itanathi undu ucio ngihe mundu ingienda gucokeria ngatho tondu riria ndiraririe guku ihinda riu ukoretwo ukinjita ni hari mundu umwe uronire video ici governor wa kuria Nyeri utahi wa Kahiga na ndimucokerie ngatho muno tondu riria aronire undu uyu na arakorwo akihurira thimu ni andu na aranjirire arahuragira thimu ni andu akero kwe mundabii witagwo Reverend Ben Otis akoretwo akiaria maundu ma bururi na ngiigua handu werwo ng'ania ona governor handu turari kuria kwa mutungatiri Ben
Na rio ni de maundu mayari ni edire kumenya njugana atia na ni ki bururi urafatara nego na kijeta kwe muthenya wa Wednesday last week na ngithie na tukionana na ngimutariria uria ngai arenda na ni amakire muno tondu ndeciragia no gukoro kuhana uguo na ngimwira ni kuritu no no njuge governor ucio mutahika higa ngai amurathime tondu wagwitikira guthikiriria mugambo wa Ngai nigwa na ngimwira uria Ngai arenda na bururi uhone na kwaga gwikwa uria Ngai augite gukuritoha mauti Kenya ni kuritoha bururi ni kuritoha na ngamucokeria ngatho tondu wa kunjita na gwitikira kuhe ithana ti governor ingi ona tiga governor ona MCA ndiga no mukiria ndaika ithano nake no ni twarire muthuri ucio maundu maingi muno na magite kwariria haha ani gwenda kumwira oro ringi governor Kahiga mutahi Kahiga hari ori ugwo twaririe tuika esteri wa ruriri no tuike esteri wa bururi nigetha tondu esteri niwe wateithirie ayahudi nigetha matikoragwo nawe witikire gutuika esteri wa bururi na wa mauti Kenya tondu kire kimbere nikiritu muno na ngaragu andu marono ngaragu nderirie andu kwina maundu maingi muno baritu ona makirite ugwo andu mareciria na Ngai araiga ni guthingithia bururi uyu ni guthingithia thamaki uria wikuo kinyaririo kehera tondu he maundu itekugwetera haha no ni ati ni oi he maundu turaririe na ndiramutia muno koguo Ngai akurathime na gwike maundu mega ni guthikiriria na ni araigire ni guthikinya kwirika ni wagacagwo na mwiri uhoro ucio nigetha etane mahoya araiga ona ngirega gwitana araigire we ni egwitana mahoya angikorwo tweka mahoya macio uria Ngai augite bururi ni ukuhona raigire kabatu gike Ngai amurathime na mwike wega ni murigo ucio Ngai aragukuithie ndi akorire mundu mundu muhoreri ahana bishofu kiaria na kinyumu kiario ya kiri mwalimu e mwalimu ni mundu hikugite ngorofiu e na kenda guthikiriria muno kiario gukona ndi tabishofu mundu muhoreri muno na Ngai amurathime ni tondu uguo ahingukite na uguo Ngai akoretwo akimuhuthira na kwaria ategwitigira na andu makahinguka maitho tondu riria araririe no gukuranjiririe kugia na tumaundu andu marahana ta mahinguka na ndugetigire Ngai hamwe nawe na ni agugutongoria riu ri he kiugo twaritie tukiuga atiriri ngiuga atiriri Ngai akinjariria ahunjia aria mahingicire utongoria uria wari kuo tondu atongo ahunjia ni matumire uthamaki wa uhuru uthingithe no guo ni ndatũraga njugaga na ngamera atiriri Ngai arauga atiriri njira iyo mugerete tio na Ngai akaiga ni mutumite uthamaki ucio uthingithe na mukagayukania muthamaki na munini wake na nikio uthamaki uria wari kuo wathingithire ni tondu ni kwari na atungatiri aria mari a muthamaki uria wari kuo Uhuru Muigai wa Kenyatta na ni kwari na atungatiri a deputy president uria wari kuo Ruto ithuĩ tũkĩaga kũrũgama ithenya-inĩ rĩa kũnyitithania ũthamaki ũcio na njĩra ya mahoya na kiugo kĩa Ngai rĩrĩa twagayũkanire rĩ twĩ ta thĩnjĩri Ngai rĩ tũgĩkorwo kũrĩ a mwena ũrĩa na kũrĩ a mwena ũyũ koguo ithuĩ nĩ twagire kũrũgama ithenya-inĩ rĩa Ngai amwe magĩtuĩka nĩ andũ a kũheo mbia na ngiuga atĩrĩrĩ na video icio cigũkũ atungatĩri arĩa mekuo nĩ andũ matuĩkĩte a kũheagwo mbahaca makareka bũrũri ũre na ngĩmera atĩrĩrĩ mweterere ũthamaki ũrĩa ũngĩroka tondũ nĩ gũkaritũha mũno rĩ na nĩ mwatwĩra tũrore na gũkũ rĩ tondũ nĩ gũkaritũha rĩ mũkera andũ atĩa niĩ ndionire andũ ona maranjũria hau ũrenda kuga atĩa no niĩ ndĩrakenire na ndĩracokia ngatho tondũ ũrathi ũrĩa ndaheanire watungatĩri na ngĩmera nĩ tũkarĩra ithuĩ wa Kenya makĩrĩra ona ithuĩ atungatĩri nĩ tũkarĩra koguo tigai gwĩka ũguo mũreka rĩu niĩ ndĩramakire mũno kuona maihũrĩte ngathĩti-inĩ magĩtangathwo media-inĩ atĩ nĩ marĩ na kĩrĩko na deputy president oya thirikari makaheo itĩ nĩ makaheo kĩna na githĩ tio mareyumbũrire mararia media-inĩ maraiga nĩ kwarĩ na kĩrĩko na Ruto rĩu ndamwoyagĩra thimũ maũndũ marĩa ndaragia rĩ marĩa monekanaga ta atarĩ guo rĩ
marokirio therini maraiga ni tweri roiti ni twari kiriko ni uruto na twayagira thimu ona kuguri wakionekana ni mwagereire njira ire tagereire kugu na riu bururi urituhete ni mwanyitire itemi ya bururi gukarituha riu ni tugwikate farothi ona ithiri tukirorete gwika maandamano atungatiri ni tondu na ithiri turituhiro ni ona mundu ni arariga ukurora naku uguthie naku tondu mbara icio urona ni cierekeire kinya makanitha na tutirithie muno utaiguite kanitha icia kiroho ni kwanjia mbara ni twanjia kuhurwo ni thirikari roni ni kwenda kuga atiri tondu ngai ni aririe na mugambo ucio anjaririe rita rimwe ndari anjaririe ringi akinjira njiri atongoria aria marikuo ati uthamaki uria wothe ugoka unine makanitha uingirire makanitha ngai no akaunina ndie kiu ni kionugamaga nakio kuguo na riria turonaga kwina marua maiketio social media ati makanitha okorwo matigwitikira gusapoti maundu maria marikuo kanitha ni kuhiko ndie ndirona kaundu kau ndiroria atiriri ithui kai turaracimico tuge undu utari thiini witu riu ndirakimenya guguthie atia wega ni tuhoe ni tondu kwina thina munene muno koguo ahunjia mumenye ni twapureire pati nene muno ya kuhitithia wa Kenya na gutuma atongoria mahitanie njoke njuge uthamaki uria twina mwihinda-ini riri woreire kanitha-ini tondu manjire gwetha utongoria ka muthamaki uria wiku anjire gwetha giti gia president hindi ya thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta na akiurira makanitha-ini muno na ngiuga kanitha ici murona andu aya makiurira no gukeyumiria kiundu gia kurehe giconoko tondu kwari na maundu maingi muno mari ma maheni no tondu ria maina otc ndoikaine ri riu gutikigia mundu ungimuthikiriria andu acio makihenaniria makanitha-ini makiuga uria mageka no njira iyo yothe yari ya maheni ni kii kiratuma baruthi maundu maria maragio makorwo mena hinya tondu maragirio kigongona-ini kigongona ni kiri hinya wakio na ni kiuru na muthamaki uria wikuo ngai aramuhura na akamuritohiria bururi tondu aragiria kigongona-ini akaiga ndoya thirikari nikiweka bibilia chini kuiga bibilia thi ni kuiga ngai thi koguo aigire ngai thi atongorie bururi ngai atari ho maundu maria aragiria kanitha-ini mathabahu-ini warä ta mwä hätwa atä ndaiga bibilia thä nä ngekä ra mamamboga å andå andå thi nä ngamekä ra å macukuru nä ngeka å no nä tondå nä agarårå akaga kå hingia maå ndå macio rä nä atigå gå tinda agetha kä ndå kä ngä nä maå ndå marä a arä kanitha-inä ngai witå agekä ra maå ndå macio hinya na nä kä o ndakwä rire atä ngai nä araiga kwä na hä ndä ä roka kå gä na andå mekwarahå ka andå matarä na guoya mataretigä ra thirikari na ndaugire atä hä ndä ä yo gågakorwo kwä na ng'aragu na mathä na maingä na moritå maingä må no hakinye handå andå mamue okorwo nä gå kua makue kå gä na mä rå rå ngano ya andå mataretigä ra meke maandamano marorete state house niä ndä ramakire må no kuona atä nginya kå rä andå marathiä te kinya state house ngätiä mathainä ma hwainä no nä atä rä rä maå ndå macio ngai ndeyugithagia rä rä a ngai anjaragä ria niä na akanyoni å rä a gå kahana na kå rä a wonaga rä ngä ngä rä ra rä nä ruo rå rä a ndonaga mathä na marä a magakorwo kuo tondå niä ngai anjaragä ria na akanyonia å rä a gå kahana atä kanitha nä ä ramå yahå thä rirwo na ä kä hå thä rwo na njä ra njå ru na gå kä henanio maheni maingä må no na ndä ka nä ronire kandari no ni thutha wa ciana ici cia Gen Z kwarahå ka ndika nonire deputy president akiuga ona nä ngwendaga ng'ania wä haha ria kero akauga ä yå yå ngä nange magatukanä rwo o enyewe no nä after ahunjia gå kä ona no ahunjia marambindio maririkanio nä ciana ici cia Gen Z he handå mwatå hä ngä cire ndika nä å kuona ta kanitha gakorwo ta tå gakorwo na mwähoko na kanitha rä ngä he gå kinya na wathani wa bå rũri kanitha nä yaguo nä gå korwo na role nene harä thirikari ä roka thuru kå mä tara å må thi å kanitha nä gå tarwo ä ratarwo kuma hä ndä ä yo nä thirikari kanitha rä nä tweherire ithenya-inä rä rä a rä a rä ritå tå kä ingä ra ithenya-inä
rĩa mbia rĩu no nginya tũ kontrolo nĩ andũ arĩa mena mbia nĩ getha magĩtũhe mbia tũgekore mara kwanja mararehero mbeca na makonia ciĩ handũ hena makonia rĩu niĩ kaĩ ndirĩ ndaciona na niĩ ona ndathiĩ nginya kwa mũtari wa kahiga ngai nĩ mũira na niĩ nĩ ndaugagĩra gũtirĩ niĩ mũtongoria ũkane mbia njoe ngai nĩ mũira ngavana nĩ mũira niĩ ona mbia iria ararutire niĩ tiga kũhoya tũrahoire ndinoya ona ikũmi ndĩramũrire niĩ ndũmĩrĩri yakwa ti ya gwetha mbia niĩ twahingia ũrĩa ngai arenda rĩ angĩkorwo he ũndũ ũkenda kũnde no ndinamwĩra nĩ meciria makwa angĩkorwo he ũndũ angĩenda kũndeithia rĩ tũngĩkahingia ũndũ ũyũ rĩ nĩ akanjĩra na revenant reke ngũgũrĩre gathuti reke ngũgũrĩre kanyama no niĩ ndingĩthiĩ he mũndũ njoe mbia tondũ nĩ ndatwara ndũmĩrĩri aca na ndinoya ngai nĩ mũira wa ũhoro ũcio na mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũtugi na mũtana ona aramakire mũno aranjĩra niĩ atungatĩrĩra mokaga gũkũ woithie mbia iria ndutaga ta rĩu o hĩndĩ o hĩndĩ gũtiaga atungatĩra ona ngiuma nĩ kwarĩ na atungatĩri marĩ na kora kũu marĩte raini hau akĩnjĩra niĩ ndirĩ ndona mũtungatĩri ũhana tawe na nĩ ndamaka mũno ũregete kuoya mbia na gũkũ tũneanaga mbia nginya tũkanoga rĩu rĩ tuge tũngĩtongorio nĩ mbia rĩ tũtingĩhota gũtungata na nĩkĩo niĩ ona ndĩraugire ona andũ arĩa mũhunjia mũthuri ũyũ ũgwĩtwo mũtungatĩri Kanyarĩ na nĩ ngũtĩa maguta make nĩ araugire we gwake ndekwenda andũ marahotha makoini nĩ kuga mũndũ ũtarĩ kĩndũ ndangĩthiĩ kanitha ũrĩkũ niĩ rĩ andũ acio ndakamate nĩa marehe gwakwa na maneane gwakwa niĩ nĩ ngũhunjĩria acio matarĩ kĩndũ acio mahothaga makoini niĩ nĩ ngũmahunjĩria tondũ niĩ njĩtĩtwo na mwĩta ũcio na niĩ ndikoragwo mũthingi-inĩ wa mbia na nĩkĩo ndwaraga kinya ndũmĩrĩri ngathiũrũrũka ite mũndũ ndĩretia maguta ngaheana ũhoro wa ngai rĩu nĩguo ngwendaga kuga atĩrĩrĩ ihinda nĩ ikinyu ndagũrire kanyũmba karĩa Uhuru arĩragĩra rĩ nĩko Ruto arĩrĩragĩra na ti kĩrĩro kĩa mwaka ũmwe ũthamaki wake tondũ nĩ kũririkana ona hĩndĩ twarumagwo mũno kinya nawe gũkũ social media ngera andũ atĩrĩrĩ ngai araiga tũmũhoe atũhe mũthamaki nao andũ aya mataũkagwo atĩrĩrĩ tondũ nĩ marĩkĩtie gũthura Ruto rĩ o enyewe omwe nĩwe nĩ marĩkĩtie gũkorwo nake na makona nĩwe ngai rĩu niĩ rĩa ndĩragĩtwo nĩ ngai ũranjarĩra nĩkĩo niĩ ndacokagĩra itegwĩtigĩra rĩ meciragia ndĩramera tũthure Raila nĩwona na andũ makanumithania na Raila mũno na niĩ ndiĩ handũ ndaimire ndumũrĩte kanua gakwa kwĩra andũ tũthure Raila kana tũthure Ruto no niĩ mũgambo wanjĩraga atĩrĩrĩ ĩra andũ aya mahoe niĩ ndĩmahe mũthamaki nĩ niĩ njũĩ kũrĩa ngũmarutĩra mũthamaki kwoguo andũ nĩ matige kũrĩra tondũ ndũmĩrĩri yarĩtie na nĩtwamaheire ũhoro tondũ ũtongoria ũrĩa wĩkuo ti ngai watũheire twaheirwo nĩ ngai no ndatũheire na njĩra ĩrĩa yo ya kĩhoto atũheire mũndũ ũyũ na gũtũikanĩria mũtiarĩke gwĩthurĩra kĩoei nake mũndũ ũgwĩtwo Raila ndarĩ mũthure gũtuĩka president Raila athurĩtwo nĩ Uhuru ti ngai wamũthurĩte na nĩ kũrĩ ũrĩa ngai endaga gwĩka hau ndikugĩra haha nĩ tũrĩ arĩ ihinda rĩa kinya njũgĩ njuge atĩrĩrĩ nĩ wega andũ aya tũragĩria rũthiomi rũrũ na atongoria aitũ mwĩtĩkĩre gũthikagĩrĩria anabii anyu tũtiaragia matũhũhũ na ti atungatĩri othe maragia nĩ ũndũ wa gwetha mbia meyanda mbia niĩ njaragia ũhoro wa ngai ngaheana ngathiũrũrũka bũrũri ngeka maũndũ maingĩ ngathiĩ KICC ngarĩha ngeka ithomo na gũkũ Rwai ngarĩha o tũkĩhoera bũrũri ũngĩthaithaga kinya atongoria aitũ metĩkĩre gũthikĩrĩria mũgambo rĩu rĩ barothi weterere one nĩwona maandamano ma mekũ kwĩ mũndũ ũngĩrecirire no kumire andũ ta aya meke maandamano na gĩthĩ tũtiroĩ Raila no yo ngĩka maandamano na aya nĩ ũru gũkĩra Raila ona Jeremiah Kĩoni matiĩ mahota gwĩka maandamano in fact aya nĩ ũru gũkĩra Raila tondũ ndĩigire makiuga no retreat no surrender na aya matirĩ rĩndĩ kũhũmũka tondũ maraiga mena hinya matirĩ wĩra mbia ikombagwo tũtieragwo kũrĩa ciathiĩ tuonagio ikĩrĩhwo these people are so bitter na gũtirĩ mũndũ ũngĩreciria atĩ bũrũri no ũkinya ona Ruto we mwenyewe ndigũciona intelligence yake nĩ ĩronete andũ ta ũcio ũgĩũka rĩu ngũria atĩrĩrĩ rĩrĩa tũmaragia kwĩna andũ makarahũka marahũrwo nĩ ngai mena hinya mũno rĩ meke mĩrũrũngano mategwĩtigĩra rĩ
atongoria itu matingia jiguire wa Kenya wa ya no maturumaga amwe na amwe makayukia ndumiriri riu ri ndu ni maturumire ri umuthi ume kugatia na ndumiriri ya ngai ni hingu na ri koro ni moire ikinyai moke tuthie tukahoe undu toyo ndugoke na morito maria meko no thamaki ugikuo ri koro ni twahoire ri matingiri kuo kuguo mbara iria ikuo na mbere iria yari kuo hindi ya thirikari yari kuo ni mbara ya ngai na handu ni wega kinya muthamaki amenye atongoria aria angi ati mbara iria ikuo ni ya ngai neno gutiri muthirikari ungihota kumenina gutiri mutongoria ungihota kumenina na ono ndu ungituika ati ni ukuhana ta wathira ngai ni ararahura kiundu kingi kinene muno na kiuru na kiritu kuguo ni wega andu mamenye meharirie guikara o mwaka o mwaka ni mari pambanaga na mathina maingi muno mari mari rituhagira wa Kenya ni ndiriria andu ni makarira ndirona social media andu makirira makiugaga ni twehingicire twehingicire no riria referendi maina heanaga ndumiriri ri ndonekanaga ta kuri undu arauga riu ri andu makiroete state house umuthi ndirona kwina maandamano ni ta manjiria thinacara moru muno nacemania na mongiuka eh na ne ma ne ndu nginya ciari marero ni ciana tu ingirira iri uwo na inywe ukai riu ri ngwire undu ngiri ciana kindu miaka tetatu kaneta tuna nuthu uguo ni nderirie andu atiriri thirikari iria igoka ri mbunge itananjia wira ri ngai araiga mbunge iyo ihoero thikũ ithatũ oigire 2021 thank you ngai araiga mbunge ihoero tondu thamaki uria ukoragwo mbunge iyo mundu na ngithuro e mwega one muhonoki aingira mbunge no kinya mecinia macenji harĩ komedia nĩ ũracokeria kiugo kĩu ĩĩ nĩ mekĩrĩaga video kau nĩkega arĩu ona we angĩthurwo ndangĩenda kũrutĩra wĩra mbunge-inĩ ĩyo angĩetha wabici handũ hangĩ tondũ aingĩre kũhana ũtaũ na nĩ ma kana gri ũngĩrora mũmbunge wa kũrĩa Nyali Mohamed Ali nĩwe watũire media-inĩ atetagĩra andũ ekaga nyamũ ciĩtagwo nganjara madianga andũ za uharifu ageka atĩa tukona akĩhũrĩra andũ acio nginya me state house ũmũthĩ ũyũ rĩ ona akĩrĩ wa hana ũtaũ nĩ magarũrũkire ona ngĩnjũĩ arĩ na mũno ndanahoera angamera wathiĩ mbunge ndũkanagarũrũke ũngĩũka gĩkũyũ-inĩ nĩkuo was in fact kũringana na ũrĩa ndĩronire gĩkũyũ-inĩ nĩkuo was ngĩconoka ngiuga ũguo mavota ndĩ mũikari na no ndĩrahinyĩrĩrĩka gĩkũyũ-inĩ nĩkuo twĩna leadership ĩrĩa was in fact akorwo nĩ ũrenga mahoya the next thing hoya aratongoretwo agĩkũyũ-inĩ gũtirĩ ũremenya ngwĩci no ngo mwaka na erĩ kana atatũ acio angĩ othe-rĩ ndĩramathikĩrĩrie makĩaria kĩrĩa kĩratũmĩre atĩ mavoti matirĩ na reason njiganu ta rĩu mũndũ ũgire akiuga niĩ ndĩramũtire ongĩtetagĩra nĩgetha tuone tamu ya kerĩ haya ta njĩra atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndaigaga tũhoere mbunge-rĩ niĩ ngai nĩ anyonagia maũndũ marĩa kahĩtũkagia me magigi ngai nĩ anyonagia mbunge ĩgakorwo ihũrĩtwo nĩ mahaki ambunge gũtirĩ hĩndĩ makarũgama na kĩhoto niĩ ngĩthirũrũka mwaka mũgima ngoka gũkũ ngathirũrũka mathoko-inĩ ngĩraga andũ ngai araiga mbunge yambe ihoero no niĩ nĩ ndamakire mũno bishop ũmwe nĩ anumire bishop waigweta mũno akĩnjĩra we maina rĩ maũndũ mangĩ waragia rĩ nĩ wagĩrĩirwo kwambaga gwĩciria rĩu we nĩ ũ ũkiuga atĩ mbunge ĩhoero thikũ ithatũ ĩ nĩ ũratha atĩ mbunge ĩhoero thikũ ithatũ atĩ mbunge tige atĩ mũthi mũikare kũu thikũ ithatũ mwĩtĩkĩrio nũ reke ndĩmwĩre tondũ onairie gũkũ nĩgetha njĩre gũtirĩ ũndũ ũtangĩhoteteka harĩ ngai harĩ ngai hatirĩ ũndũ mũnene kanitha ngĩrũgama na mũgambo na arie na mũgambo ũmwe nĩ tondũ kanitha nĩ agayũkanire na nĩkĩo we ũkiuga ũguo rĩ arĩa angĩ maga tigana nake nĩ ngumo arethera no ũndũ ũcio wakinya rĩa kona ihanga maina nĩ amĩkaga sense onake ndĩ onire nĩ aracaya nĩ aranegena ndĩ onire kinya kiripu-inĩ arĩtie kanitha-inĩ na ingĩ makirĩte kitũ nĩ makĩrĩire nĩwona rĩu ũkarigwo atĩrĩrĩ handũ ha bishop ta ũcio oke anjũrie tũgwĩka atĩa na tondũ ena hinya wa gũkinyĩra anene rĩ aige atĩrĩ he mũnabii wĩna haha ugĩte ona ona ũũ kaĩ tũtangĩtĩkĩra kũmũthikĩrĩria ũmũthĩ ũyũ mbunge ĩyo rĩ na githĩ tiyo ĩhĩtũkĩtie maũndũ ma ũcoga lesbian ĩ tiyo ĩhĩtũkĩtie mbiru ĩno maũndũ marĩa ĩrahĩtũkia matiretigĩra tondũ ngaigire
manywa roho ria wa bunge magekana maundu mategwitigira nyamwiro marahitukirie I ndu nituraiwa ningi maraheago mundu milioni igi unjiri atiri ndiendaugaga ni makaheago mbia mahitukie maundu ri gutiri mundu ngionire ona fi wakwa tongiruta wira no nie ningwenda kuga atiriri bunge ina thina na bunge ni irabatara mahoya kinya umuthi uyu atongoria muguthikiriria haha bunge ni irenda mahoya muno ndiũĩ kana ni maundu mukurugamia atungatiri mathie bunge iyo kwa higiro kwa thuko igiri thiko ya gatatu abunge moke mahoya neri hamwe na atungatiri nigetha bunge iyo itherio na nona kinya umuthi uyu ona thirikari ino ingiehera guke thirikari ingi bunge iyo takahoero igutura na mbara kiuga gutura kurwago otro ikana gerio shugo omothe nguo bara iku in fact comedian ni shero igire atirire ifataire kumamoro ya kwenge kwe magongona matari mahota ku understand kama kora guo ku ona kiri guo ona kiri guo takuti uri aro igire ayi igire fataire kumamoro ugo ni guo kwagireire tondu buke yori kure maroho matangiuma nuna kuma hinde ya moi maroho mara makora go kuri ndiri igongona ririko tungiruta no ga ikire na hinya to ne kuri kana emwe ya mi akweno ya kito thino wa nyumba cia thirikari ana gwetu kahinda we na ugatuika mi akweno ne akagwa na magongona mangi na no horo cio gathio gugate anelio kwagirire riri bungeru tero igokona abunge acio mamirutithiria igokona oene na ndungata cia ngai cithiĩ kũu thikũ igĩrĩ ya gatatũ mahoe hamwe na abunge mathĩna mau nĩ megũthira atungatĩri maikarĩre itĩ icio kũu thikũ ithatũ makĩhoyagĩra mũndũ arĩũkaga gũikarĩra gĩtĩ kĩu aigua nĩ ekũhĩtũkia ũndũ ũtarĩ mwega akaigua kwĩna rĩera rĩngĩ rĩramwĩra aca tiguo tondũ wa igongona rĩa twana kũguo nĩ wega andũ metĩkĩre gwĩka maũndũ macio abunge aitũ na athamaki arĩa twĩ nao mwĩtĩkĩre kũigua mũgambo ũyũ ti wakwa nĩ wa ngai njũke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndakwĩrire atĩ nĩ getha tũingĩre harĩa ndĩrenda kanyũmba karĩa ũhuru arĩragĩra na karĩa arĩragĩrio nĩ deputy wake na karĩa arĩragĩrio nĩ andĩgathĩ kĩmani icumwa andĩndĩ nyoro akĩmani ngũnjiri kanyũmba karĩa arĩragĩrio nĩ kũrutwo egũkorwo akĩrĩrĩra na nĩ ngoretwo ngĩaria ũhoro ũcio mũno na ndanjirie kũwaria tene kanyũmba kau ata ngai atangĩmwarĩria rĩ tondũ ndĩahoyaga ngoria kaĩ gũtarĩ andũ mamuonagĩra makamwĩra ndĩigua roho wanjĩra atĩrĩrĩ atĩ ona angĩtwarĩrwo ndũmĩrĩri angĩrwo kwĩna ndũmĩrĩri augaga reke ngai we anjarĩrie ona ni ngai no anjarĩrie nĩguo ndĩraiguire mũgambo wanjokeria koguo ena ihinda iritũ mũno tondũ ndũmĩrĩri ĩrĩa ngai aheanĩte kwĩra arĩa mamũiguagĩra mamũiguĩre atĩ aga kwĩka ũrĩa ngai augĩte tamu yake yothe nĩ thĩna mũtheri na nĩ ekũnyaririka mũno ngai nĩ egũgũthingithia mũno athingithie kinya atongoria arĩa angĩ na wa kenya nĩ tũgũthingithio tondũ we nĩwe baba witũ wa bũrũri rĩu rĩrĩa mararĩ kũrĩa kanitha kũrĩa nyahururi nĩ ũronire kinya andũ nĩ marahingagĩrĩrio kũingĩra kanitha na nĩ mũhunjĩte moko igũrũ nĩgetha acachwo kanitha rĩ nĩ kinyĩte handũ rĩu wega kontrolwo nĩ thirikari ũngĩgiria andũ atĩa maingĩre kanitha we nĩ woroka nĩwe mũgeni ndũrĩ wa kũu no nĩ kũrĩ andũ matambomire no nĩ managenete mũno nĩ magirio kũingĩra to mũnene nĩ akinyire anjĩra president na rĩgathĩ wa gacagua rĩ atakĩrĩ ngai ũngĩgiria andũ maingĩre kanitha atĩa maigue kiugo kĩa ngai gũtuĩke wa tũgĩria mũndũ ũmwe rutu wa mũtũgĩria ahana tarĩ ngai andũ mage kũingĩra nyũmba ya ngai kanitha ciĩna thĩna na ndiũĩ ũrĩa tũgwĩka na kanitha ici nene ngai atangĩũka tu amateithie matirarora na thutha meciria mao mameragwo ũrĩa mangĩnina tũma kanitha tũu tũnini tũtigo kanitha ici nene na nĩkĩo wonete gwatuĩkĩte kwĩna wathoroka kanitha ĩtakinyĩtie andũ 2500 ĩhingwo kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩao nĩgetha marere mawaganu no nĩ atĩrĩrĩ ngai nĩ aroka gũkora makanitha macio nĩ wega ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa andũ acio maragia maũndũ matagĩrĩire rĩ ngũrie kuma rĩrĩa kwahĩtũkirie watho wa arũme kwa arũme rĩ no mahikanie rĩ nĩ kanitha ĩrĩkũ ĩrĩ arĩa ĩkauga atĩ na nĩ monaga atongoria acio hau niĩ matiũke gwakwa
ni maikarete hau ni ngumera ngai ni arakarete tondu ngai ni igire kinya riria watho ucio ukeheri na gwika uria ngai augite no gukihonia gikonekana kogo kinya muthamaki uria uguka watho wakorwo uteheretio eheriei tondu ni ukunyanira bururi muno riu nie ngwenda twige atiriri tuingire kiugo-ini kia ngai nigetha tuone maundu maria matumite ngai arakare na ngai witu arakara ni kuherithia aherithagia bururi na ni kwenda kwira andu a Kenya na ni bururi ni athe tungika kana andu a makirega twike mahoya tugibange twire andu aya tutangathe haha twike mahoya noko ni Nyeri kana Kirinyaga matingire mugutuhira stage matingire mugutuhira masini matingire mugutuhira posta tugweterera mweri ona wathira mweri ona wathira makorwo matetanite tuke haha twitane mahoya tumare deti na twire andu aya matu support twike mahoya nigo tukinya tumeterere onokorwo ngai ni arenda atongoria amwe ao taru ndaigire ni ndirerire gavana rigathe wa gacagua ngai amurathime tondu we ni onete mahitia make na akaiga ni aheo aria hoya muhera na gutire mundu utahita ukorwo gwi kindu gikenagia ngai ni riria mundu aiga ni ndetikira mahitia makwa ni ndekero ndakiu ni gikenagia ngai muno kuguo ri onokorwo no kuga kiugite na kanua ri ni wega deputy president rigathe wa gacagua etane mahoya we mwene na kanua gake na tige ni kuri mahoya mari taru mau marari nyahururu ni gwito niguo maria marari na ikuru makurinu ri ni gwito maretito ngai arenda we mwene atumure kanu one thina uria wikuo mathina maria mamurigicirie we atumure kanua gake etane mahoya etia atungatiri etia wa Kenya othe etia atongoria othe na mutigacagurania amauti Kenya tuthie mahoya kuria Nyeri tondu ngai igire mahoya mumekiro Nyeri kugie na mahoya makurekanira turekanire iguo kuria tu maitithie uhuru muigai wa Kenyatta tuthi twire ngai kinya ni tuoka kuruta igongona ria kuhera na wone ni gugacenjia nake uhuru muigai wa Kenyatta nake agie na mahoya make eke mahoya etane ni arona bururi uria urituhire na ngai ni ugire ni athie no thamaki ngai ni augire mangurika maria athie namo nimo megutura bururi uyu nake ororoie ngoro yake ehari ari ndakuhoya former president nawe witane mahoya maku uge ni ndarekera mundu wothe wahitirie bururi ni wagia no anja kuhona na nona mundu gwito ni gathi angi koguo ngai no acainithie njata yake muno na ni ku ekoguo kwina roho uguikurukira andu ona huru na guku kwina roho uguikurukira andu mamwende na njira nene muno tondu ni kuri maundu ngai ekumurigiriria ni ari mugiragia kugera njira ino ni ari mugiragia kwaria ou ni ari monagia gacira karia arigeraga na ni ekugia na undu ucio wa kwendeka na hindi ria hoyaga ri nigetha thi kuria Nyeri ri ni ndareheirwo microphone e mucemanio-ini ngireherwo microphone ihinda rĩake rĩgĩkinya rĩa kwaria ngĩona microphone yaigwo mbere yake ngĩcoka ngĩona nĩ etwo nĩ arũgama niĩ ngĩona ndigicĩirio nĩ araika mehumbĩte tũbuti tũthũ twa kũrinũ twa hwaiti mandigicĩirio ũguo ikũmi na erĩ na no kũrĩ na mararĩra ngai wa mũgambũra njĩra atĩrĩrĩ mwĩre atige kwaria ndũmwĩre atige ndũmwĩre atige ngona araika no kũrĩ na mararĩra ngiguo mũgambũra mũico anjĩra atĩrĩrĩ microphone ĩyo ti njega mwĩre atige mwĩre atige yuria ngai ũũ nĩ kuuga atĩa ngĩigua mũgambo wa mũico wa njĩra emenyerere microphone ti andũ othe magĩrĩirwo kũmũhe microphone agĩa microphone yake ĩrĩa arĩikaraga nayo ĩrĩa ekwĩhokera mũndũ wake ĩrĩa arĩaragia nao tondũ microphone ndĩronire no kũhũthĩrwo mũndũ wĩ hakuhĩ nake na ĩhũthĩrwo na ĩka ũndũ ũtarĩ mwega koguo rĩ ĩyo nĩ ndũmĩrĩri niĩ njaragia maũndũ mekĩka nĩguo andũ macokaga kuuga Reverend Maina nĩ arĩtie koguo nĩ wega deputy president wĩtane mahoya ũcoke ũmenye wĩna athomi ena yerĩ mwena wa atongoria arĩa athure na mwena wa arĩa matarĩ athure kwĩna athuri no ngai araiga weka mahoya macio ona ndũgũbatara gũtinda ũkĩrwo nĩ mũndũ ngai anjĩrire after wiki ĩmwe na nuthu tweka mahoya
ni ukona change nene muno na ni ukona ngai uri agwika na ni ukamenya ona fi uri mrebare ni maina otizia heanaga ni ngai akoragwo mwarithie na wenda kumenya ri ikoguo witane mahoya ucoke uthikiririe mugambo wa ngai urenda wi wagiriryo gwika atia na atia na mahoya mauri makahoyo atia na atia toru ngai ni aheanite mutaratara wa mahoya juge ngai akurathime na wike wega ungitikira kuigua mugambo ucio ri ngwenda tuthii thiini wa bibilia agikorwo hatiri kiuria ugubatara kunjuria we ndumiriria andu ni tumahete bi matigwatia ii na mauru mara mothe twaritie ni momaya andu a no nderaga kwina uru uroka thi yothe makiagwitikia na ndikuriganirwo ningi kumwira ati kwina muiyuro wa mai ndiramwira mwako mwako oro ni tau muiyuro ithe ndurathirire ndiramwira kuma mweri uyu wetano uyu wetandatu turi guthii kinya mwako uyu ungi mweri-ini wetano nigukwa kukorwo kwina muiyuro wa mai o ta uria urarikuo koguo ri nie ngwenda kumwira tuhoe ngai nigetha tuiguire tha niki kiratuma barothi guke miiyuro kumburia Jeremia niki kiratuma guke muiyuro tondu tutie turetikira gwathikira ngai ta imagine barothi tukirakarirwo kinya ni mai mai magatuingata mai matumite andu aingi maria thina taki ngai tukinyagere njira-ini ya ng'aragu ngai tukinyagere njira-ini ya thirikari ngai no arehe njira oyothe akienda gutuhura akienda gutunyarira rekei twitikire kuhoya taguo na andu maramomorero ri gutiri na andu maraiga tugie na mahoya andu marakairwo thirikari tuteithiei andu gutire makiuga Ruto ni watuheniririe riria ndamwiraga ni gugakorwo na maheni na maundu mau murerero ni ma maheni ri na ngimwira kinya kimanicio mwo ni magaconorithio ni makaugiririo ngimwira muthamaki uria ugoka ati onake agaconorithio gukira hindi ya Uhuru ebo ndamwirire ngimwira rigathi ni agathi gwetha Ruto ni agathi gwetha Uhuru na ndagathi kumwetha ni tondu wa kwenda ni tondu wa mathina maria magakorwo ku koguo ri ngimwira kinya tongoria cio muno na makiruma Uhuru kwi hindi magakira amu makirio na mbia amu mekirwo guoya nangi mabuto mawira gicoga thimura kwina andu aingi muno magakorwo magibuto mawira andu aitu itikirai kuiguaga mugambo wa ngai na nikio murona riria nyumba cia mumurago hindi ya thirikari ya Uhuru twari na andu maragia muno andi ndi nyoro a kimanisho mwa kimani ngunjiri undu riu ni iramumuro ri marauga niki giki mararega kwaria niki tondu ni ndamurire andu ni magakirio na guoya na ngimaheo mbia kimanisho mwa uyu mundu munini muno Kawajiko we mundu munini muno maundu mare mweri ile andu itikirai kuhingia uko ni kuremete irai andu he handu twe hingicire no maundu mare nitukumeka kahora kahora na ngai no ikumuteithia no kiburi ki muragia nakio ni kianjira ya kumunina na ngwira barothi no na to ngiringi meguo na kumwirira kamera ini no aingi matikaingira na banene ni ile itakaingira na mukamaka muno na ni mukamenya ona fi wako rutaga wira ati na banene ya abungi matikaingira na rio thime na kiburi thi na mbere na kuena kiburi no ni kuri na hindi iroka na ni mugucaya ni twakinya njira macigana abocoke riri abocoke hau thimo thiĩ thimo inyanya thimo inyanya ndikanya mbere ri ithatũ no njega rĩrĩa ndarĩ mwana nyũmba-inĩ ya baba ndĩ mũndũ mwĩthĩ na ndĩ mwana wa mũmwe wa maitũ thimo inya ĩmwe atĩrĩrĩ sorry inyuĩ ariũ akwa ndathikĩrĩriei ũrutani wa thoguo njiguai nĩguo mwĩgĩre na kũmenya maũndũ inyuĩ ariũ a baba thikĩrĩriai tu ũrutani wa thoguo nĩgetha mwĩgĩre na kĩ na ũmenyo koguo rĩ bũrũri witũ ũrora nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo nĩ twagĩte gũthikĩrĩria na tũkamenya kiugo kĩa ngai ũrĩa gĩtũrutĩte no o mũndũ rĩ arenda kwĩhuria na hake na nĩkĩo ũrona twagĩte na ũmenyo nĩ tũramenya no tũkaga kũmenyerera gũbuata ũmenyo ũrĩa na nĩkĩo ũrona kũrahĩtũkio mawaganu tondũ nĩ tũregete gũthikĩrĩria mũgambo wa ngai akiuga atĩrĩ ariũ akwa thikĩrĩriai mũgambo wakwa nĩgetha mwĩgĩre na ũmenyo ndarĩ korwo ndũmĩrĩri ici ndanaheana kwagĩa na mũndũ ũmwe tu angĩenda gũthikĩrĩria
nigetha ngai amuhe umenyo amenye bururi wagirwo guikara atia na harikuru kwi mundu ungithikiriria muciari athikiririe nigetha amenye kihiko giake kiagirwo guikara atia na harikuru kwi mwana ungithikiriria nigetha amenye muturire wake wagirwo guikara atia tondu ni tondu wako wa guthikiriria nike ciana nyingi ciorire njoini nike ciorire maundu ma ndawa cia kurevia nike turaigworo muthenya ciana ni iroragana ni tondu wako wa guthikiriria kiria ngai aheanite tondu riria bibilia iharia itwerekagiria uhoro-ini wa gutuhe ugi nigetha tugie na gutauku wa kumenya maundu niki kiratuma mutongoria akaruma mutongoria uri ungi ni tondu wako wa ugi tondu muthamaki ndarumago ona ndorotago tiga kuoroto ona ndarumago na ngoro koguo aria marumire muthamaki ura wari kuo uhuru muiyai wa Kenyatta-ri ni mamworotire ni tondu wa kwaga ugi matekumenya ni magoka kumwetha nikio umuthi uyu maroria uhuru angiuma naku wa Kenya aria maugagiriria uhuru-ri makona tari we saitani ri onao maroria uhuru ukuma naku ndionire kinya andu makiukinya ndurumi omwe akirira akiuga uhuru turekere tusame uhuru turi gukosea mundu urarira biu akarira akaiga uhuru turekere niki tondu ni twagire umenyo thutha wa kwaga umenyo ri thutha wa kwaga ugi ri marigiririo ndikiriro na mathina na kigiriko nikio turagirika muthenya wa umuthi nikwaga kurumirira umenyo ucio ucio turutito naguo ni maithe maitu ucio turutito naguo ni kiugo kia Ngai nitwagire kurumirira baruthi tathi hau gangi tondu ngumuhe urutani mwega ni undu ucio mutigatirike urutani wakwa mutigatirike ngumuhe utaro mwega twendane niki kiratuma kinya makanitha-ini gukorwo kwina mathina niki asirika mararira mathina niki kanitha-ini turona tungata nyingi kurahunjia uhoro wa mbia hathiĩ barũthi tũgwĩka atĩa tondũ andũ macindanĩte mana gwetha mbia andũ nĩ macindanĩte biũ gwetha mbia nĩgetha ũtuĩke nĩ mũtungatĩri ng'ania nĩ arĩ mbia ũcio nĩ mũtongu gũkĩra ng'ania ũcio nake e kanitha nene gũkĩra ona ũngĩhunjĩria andũ atano no ũhote kũmakinyia rĩ wĩ mũndũ mũrathime kwaga ũmenyo rĩ nĩkuo kũratũma ũigue kinya kwĩ na andũ maraiga kanitha ciao itikahothagwo makoini ĩangĩkorwo mũndũ ũcio hinya wake nĩ wakoini ĩangĩkorwo mũndũ ũcio ndarĩ kinya ona wĩra ĩangĩkorwo mũndũ ũcio kuma ime cukuru ndarĩ ona wĩra ekũruta no waga ũgĩ waiga kanitha waku ndũkwenda andũ acio kanitha nĩ ciatigire gũtuĩka cia Ngai nĩ ciatuĩkire cia andũ na nĩkĩo ũkoraga mũndũ akiuga kanitha wakwa niĩ njugaga kanitha wa Ngai tondũ ti waku nĩ wa Ngai ona acirika acio tiaku nĩ a Ngai mũthenya ũmwe no ũkĩrĩ ũguo acirika acio methe kanitha ĩyo ũma koguo nĩ wega mũndũ ĩgĩre na ũgĩ nĩgetha ũgĩe na ũmenyo nĩgetha kinya rĩrĩa ũraria ũkĩhunjia kiugo kĩa Ngai ũkaria na ũmenyo tondũ kwĩ na ngoro nyingĩ mũno ũkũhĩnga kũrehe kũndũ mũkanitha-inĩ kwĩ na andũ aingĩ mũno marateire mwĩhoko gwĩtĩkia kanitha rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ barũthi nĩ tũkũruta wĩra mũnene mũno tũigacokia andũ ũhoro-inĩ na nĩkĩo ũrona kwĩ na andũ ningĩ magĩte ũmenyo kũgĩte na andũ maingĩrĩte thĩinĩ wa social media wĩra wao nĩ kũhũra kanitha na niĩ ndiũĩ nĩkĩ ndiguaga makĩhũra kĩama kĩama ta rĩu matirekire mahoya kũrĩa Kĩmende thari acio angĩ matũkanĩte rĩ marekire kĩrigiti hau ndũngĩigua he mbara ona ndũngiuga aiya nĩ ya ama nĩithuĩ ndungata cia Ngai tũrahũrwo na njĩra ciothe na gũkũ na gũkũ ũgĩthiĩ gũkĩra maũndũ maingĩ mũno no nginya ngĩhũrwo gũkũ nginya ngĩtwaga kunia wa maithori reverend ũrĩraga wa maũndũ maingĩ mũno nĩ tondũ wa kwaga kũmenyo hĩndĩ ĩyo ndarĩraga rĩ ndarĩraga nĩ tondũ wa ihinda ta rĩrĩ mathĩna marĩa magakorwo kuo na bũrũthi ingĩkwĩra kinya thĩinĩ wa thĩ yothe kwĩ na thĩna mũnene mũno na Ngai arĩgĩe kũhũra mabũrũri kinya rĩrĩa magetĩkĩra gwĩka ũrĩa Ngai augĩte na kwĩ na hĩndĩ ĩroka barũthi mabũrũri mothe nĩ mariuga Ngai nĩ ũmwe tondũ Ngai nĩ aroka na iherithia rĩake tarĩu nĩnjũĩ mathĩna maya makinya mathira maya mathĩna maya ũrona me Kenya Ngai nĩ arakora Amerika nĩ kũrĩ na ihũra rĩkũgwĩra Amerika na ti ihũra inini na ihũra inene koguo andũ arĩa me bũrũri ũcio nĩ mahoe Ngai andũ arĩa me mabũrũri marĩa mangĩ na kũrĩa kwĩ na mbara hoyai tondũ rĩrĩa tũigaga kwĩ na mabũrũri mũgwanja Ngai ekũhũra na gũkũrũ na
bara nene muno na mathina maingi muno na andu marire muno na andu kinya mabiriria gwetha ngai ria ndira he no horocio andu no mage kunyita no ni atiriri mundu bururi uria ari ni ahoe tondu America kwina ihura inene muno ria ngai na ri kuro twetikira guthikiriria utari uyu wa ithe witu na ri kuro twetikira wathika tuike uria ngai augite na bururi witu ni ukuhona kina tuikite na turaria thina ni kwa guthikiriria na kwaga ku understand na nikio rakora aya maraiga tuhitukia ngimakaiga tutikahitukie na igira kija mutongori omwe akira deputy president ati thio gakwe ucio ni mundu thine wake enaga thina leke guire kimanisho mwa shiugo icio ti cia mundu muthure na nie ndiraria ta ndungata ya ngai ti muruga mwa barothi nie ndiraria ta ndungata ya ngai munabi wa ngai ati ni ndakwaragiria ati ni ugoka guconorithio ni uria wekire uhuru na ni kirona ugiconorithio miario uraririe ya kuga ati rigathi wa gacagua na ni deputy president ati ndũramwĩtigĩra athi agakue wĩmenyerere ciugo icio itikagarũrũke we igũkore tondũ ti ciugo njega cia kwĩra mũtongoria na kĩo kiugo kĩraiga atĩrĩrĩ na harĩ korwo mwetĩkĩra gũthikĩrĩria kaĩ barothi tũngĩthikĩrĩria na twathĩke-rĩ tũngĩmenanĩra kũ bũrũri tũngĩhĩtanĩria kũ atongoria mũngĩrumanĩra kũ no nĩ tondũ wa kwaga kũbuata kiugo kĩa ngai o mũndũ arenda kũhuria na hake o mũndũ etheire ũgĩ na njĩra ciake kana ithi kau karia kaiga atĩ mwana nyũmba-inĩ ya baba ndĩ o mũndũ mwĩthĩ na ndĩ mwana wa mũmwe wa maitũ-rĩ baba nĩ andutire akĩnjĩra atĩrĩrĩ wĩgwatĩre ciugo ciakwa na ngoro yaku yothe rũmia maathani makwa na nĩ ũgũtũũra muoyo thiĩ Samuel wa mbere 13:8 atĩrĩrĩa ndarĩ ta mwana ndarĩ mwana baba nĩ andutĩte kuguo kĩrĩa twarutĩtwo rĩ na nĩ kĩrona kwarahũkĩte andũ marĩna andũ kũhotha nĩ ũru marĩna andũ kũruta igongona nĩ ũru no marutĩtwo gũthiĩ kanitha tondũ nĩ ngũririkana niĩ ndĩ kahĩ kanini tũngĩagire mateni ma kũhotha tondũ ĩrĩa ũkwahothaga mateni na ndururu tũngĩagire mbia cia kũhotha twaheagwo matumbĩ kana ũgekĩrĩrwo mbembe kimbo ĩmwe ũgatwara kanitha-inĩ maũndũ marĩa twarutĩtwo rĩ makũmatha ngai rĩ makwĩrutĩra magongona rĩ rĩu nĩ tũgarũrũkĩte no rĩrĩa ndarĩ mwana rĩ nĩ ndarutĩtwo ũhoro wa kĩrĩra kĩa ngai nĩ ndarutĩtwo ũhoro wa gũtĩa athamaki nĩ ndarutĩtwo gũtĩa andũ arĩa akũrũ ũmũthĩ ũyũ rĩ mũthuri mũkũrũ ndĩrarumũkinya nĩ mwana ũmũthĩ ũyũ nĩ kũrĩ na gĩconoko matiraconokanĩra ũmũthĩ ũyũ ta rĩu niĩ tene ũrĩa twarutĩtwo ta rĩu ndũngĩathire kinya yuraino hena mũndũ mũkũrũ gũgũkĩra arũgamĩte harĩa atĩ ũthiĩ hau wambaga kũrũgama harĩa arĩkia nĩgetha ũcoke ũingĩre kĩrĩa twarutĩtwo rĩ nĩ twagarũrũkire twatuĩka atungatĩri-rĩ kĩrĩa twarutirwo rĩ na kĩrĩa twehĩtire mbere ya andũ tũkiuga nĩ tũrĩkaga-rĩ nĩ kĩariganĩire tondũ nĩ twaregire ũgĩ ũrĩa wa ma ngai arotũteithia Samueli wa mbere 13:8 tuone kinya mũndũ ũyũ ũgwĩtwo Samueli maũndũ marĩa mũndũ ũgwĩtwo Saulo maũndũ marĩa ekire thutha wa kwaga kũrũmĩrĩra kĩrĩra kĩa Jehova thutha wa kwaga kũrũmĩrĩra ona hetwo thamaki nĩ ngai akĩrega kũrũmĩrĩra ũrĩa ngai endaga akĩrũmĩrĩra maũndũ make nake ngai akĩmũconorithia ũthamaki wake ũgĩthira tene na tene nĩkĩĩ kĩratũma kwĩna andũ aingĩ magĩte irathimo kwĩna andũ aingĩ ũtonga wao ũtuĩkĩte tũ ona angĩ makamomorerwo nĩ tondũ wa gwĩtũgĩria nĩ tondũ wa kwaga gũtĩa ngai nĩ tondũ kinya kũrega kũneana indo ciaku nyũmba-inĩ ya ngai ndareke ngwĩre barũthi kwĩ mũndũ ũramomoreirwo nyũmba ya mamirioni na mamirioni na nyũmba ĩyo ndarĩ amĩrutithĩrie igongona mũthenya ona ũcio ona ndarĩ eta ndungata ya ngai yoe moko igũrũ na nĩkĩo ũkoraga mũndũ nĩerekerio kĩũndũ-inĩ ngai akona ndakũrathimire ndũngĩtĩithia wĩra wakwa ona kamaikoroho nĩ ndũngĩgũra nawe ngũrekia ũtonge mũno no nĩ ngũreka indo imwe ciaku ithiĩ mũthanga igũrũ tondũ he rũhuho rũgoka rũgũthe nyũmba ĩyo rũgũthe ngari ĩyo rũgũthe ũtonga ũcio na nĩkĩo ũrona kinya ngĩ merekeirio magĩthiĩ gwaka kũrĩa gũtagĩrĩire narĩo ihinda rĩa ngai rĩa kinya ngai oka kwĩrwĩrĩra tondũ rĩrĩa warega na indo cia ngai
ndakainya kuhete kiugo kiria urirumagirira ni kuri hindi kinyaga ngai akeetiria ngai no etirie no etirie na mirimu ngai ne etagiria na macira ngai no etirie na njira oyothe ona ngai ne etagiria na gatuma aici ugakorwo tonga waku wothe wathie rita ri nimwe na nikio njugaga ni wega ukiiga biacara menyithia ngai ugie kigura kieya tau ni ngenagarira tona andå arä a mwendagäria ciaya nä nyonaga kinyo thiä te na ndungata cia ngai ikahoera ciaya icio andå acio rä må tå managa makaruta magongona ma ciaya icio rä andå acio mekaga maå ndå macio rä nä andå arä a maiguä te ciugo ici cia ngai na makarå mä rä tondå rä rä å gatunya ngai onake no agagå tunya ta rege tuone samueli hau rainia inyanya nake agä eterera mä thenya må gwanja ä rä a yatuä two nä samueli no samueli ndaigana gå ka girigari nao andå a saulu makä ambä rä ria kå hurunjå ka nä å ndå ũcio saulu akiuga atä rä rä ndeherai maruta ma igongona rä a njino na maruta ma å iguano nake saulu akä ruta igongona rä a njino o rä rä a arä kire kå ruta igongona rä u samueli agä kinya nake saulu agä thiä kå må tå nga må geithie samueli akä må ria atä rä rä nä atä a weka nake saulu akä må cokeria atä rä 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 a nyonire atä andå nä marahurunjå ka nawe ndå noka ihinda rä rä a rä atuä two na atä afilisti nä megå icokanagä rä ria kå u mikimashi rä ndeciria atä rä rä u afilisti nä megå ikå rå ka moke manjå kä rä ra gå kå girigari na ndithaithä te jehova nä guo twä tä kä rä ke nä we nä å ndå å cio ndaigua nä njagĩrä irwo nä kå ruta igongona rä a njino samueli akä mwä ra atä rä rä nä wä kä te å ndå wa å kä gu ndåmenyereire rĩathani rĩ rĩa Jehova Ngai waku akå heire haya thiä Jeremia inya må gwanja nä wona må ndå gä tå Saulu Aisiraeli matiathiaga mbara matambä te kå ruta igongona na nä wega maå ndå maku mothe marä a å reka ambaga kå marutä ra magongona ambaga kå menyithia Ngai å no korwo ndå na hinya wa kå ruta igongona ena må thinjä ri ngai å gä kå nyitä rä ra wä na thä na arä rä tarä thä na tondå ona angä nä metigagä ra barothi tondå må ndå ndarä kä ndå nä arigwo ekwä ra ndungata atäa wäethere må thinjä ri ngai waku å rä a må rä hoyaga nake hä ndä ä rä a wä na thä na hä ndä ä rä a gå tarä thä na kwä na riå wa na kwä na mbura tacåthäria wone må ndå gwä tå Saulu arä må thamaki na Samueli rä nä we warä oke arute igongona nä getha Aisiraeli mathiä mbara makarue na Afilisti na tondå nä gwatuä two matukå må gwanja rä marä a Samueli egå ka rä matukå må gwanja magä thira nä guo Samueli egå ka arute igongona rä na wandå aya Aisiraeli rä Saulu akä ona Samueli nä aikarire må no ona nä aikarire må no rä na Afilisti nä meharä rä irie kå rå wa mbara rä Saulu akä ra andå ake tondå rä a nä aikarire rä må kwenda twä ke atä a nao makä mwä ra atä rä rä maguta no magu no maguta koguo rä tondå wä mwä itä rä rie maguta rä igongona rä a Samueli angä oka kå ruta rä onawe no å rute tondå wä mwä itä rä rie magu Aisiraeli makä riganä rwo atä rä rä maguta ma Saulu rä matiarä mothä njä ri ngai maguta ma Saulu marä mothamaki nake Samueli arä na maguta mothä njä ri rä u kä rä a kä na thä na nä atä bå rå ri witå nä kå rä andå mathiaga kå rä andå arä a matarä o nä kå rä må ndå kinya å rahunjia måthä barothi na timå itä rä ria maguta na kä hoya gå kå hoera kinya å kaigua må ndå å cio esawa kinya gå gå thomera kiugo no å kariganä rwo atä rä rä ndarä na maguta mothä njä ri no kinya wethe ndungata ä rä a nyamå re nä ngai na ĩgaitä rä ria maguta tondå Saulu rä nä kwä yamå ra eyamå rire agä tua må thä njä ri ngai no ndarä må thä njä ri ngai arä må thamaki na wandå makä mwä ra tondå å kä rä na maguta rä å kwenda twä ke atä akä mera rehe indo icio cia magongona nä getha ndute igongona tå coke tå thiä mbara na wandå arä a rä magä kä rehe ndå rå me makä rehe ndegwa magä kä rehe indo ciao nake Saulu rä agä kä ruta igongona arä kia kå ruta igongona o rä rä arä kia rä nake må thinjä ri ngai Samueli rä agä korwo nä akinya Saulu agä thiä nä getha amå tå nge atä amå geithie rä a macemanirie tondå Samueli arä na roho akä menya gå kå kwä na kaå ndå gathiä te na mbere ndamå geithirie amå ririe nä atä a å weka
Na kisa uru wa kemwiratire, ni kuona nyondire, ni waikara muno. Na dona doya nime kuharagana, mehere harini. Dona tono ni waikarirari, leke duto igogona. Ni kurina dhina, munu weto faruni. Ni tono wa doa ya matoa iweterea. Tono sauro, ni kure mwane mila uweterea mwede jiri gai, ake hekeka. Ato guri ya tuwe nao, mararu manatodo, matilaiga nila naitire maikarire, ni marenda kweyamura. Nigena metu gete kike gibenda na hinda tikini sawa kile kagweterera niki kiratuma mundu ere deputy president niyo kwakwe niki urenda na mutika rile gete kimwe tondu no wende here gete kiu nigena okyo gikarire niki kiratuma otongoria wale kuiguana niki kiratuma kinya atungate da kwere atungate rito nyitane nigena tuhoe toikara ha miaka tetatu tukimeraga ukai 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 umuthi uyu ni mathina mare meku ri ni manyitithani atungatiri riu kinya tukumira maanda manusha ni mare gire tuike mahoya uru ni unde woka ni watunyitithania tondu ngai gire kwi mathina meguka manyitithania ndu andu mathie mahoya kia hinya na ni juru na kwi umiriti andu mena hinya na maumira ri o na ithuĩ atungatiri ri turi ona mathina tugwika ati ni wega gwetagirira ihinda ria ngai tiga kwiyamura tiga kuika maundu hende ria itakinyite tiga kuika hende itakinyite tondu ni uguthie kurira ni kuri maundu metagiriro kurumana wita mutongoria gutingituma utuike kiugendaga tondu ona no urumane uyu ni wega ureka ukore ni giconoko tondu Sauro akwe ekorire e giconoko-ini tondu ni ahikikire akirega gweterera andu aitu etagirira ona riria twahoya rĩrĩa wakorwo wĩna ũndũ tũrahoera kana nĩ mũrimũ kana nĩ kĩ yega na ihinda rĩa gweterera maũndũ nĩ matatũ ngũkwĩra ndũkanage borothi ndũkanage mahoya ndũkanage gwĩtĩkia ya gatatũ ndũkanage gweterera ũngĩaga indo ici ithatũ ndũngĩhota gũtũrana na ngai mahoya gwĩtĩkia gweterera nĩ kĩĩ kĩratũma andũ aingĩ makorwo mena hunjia twendi thimũ-inĩ tondũ ndũĩ gweterera ona ndari atikira kugia na muthinjeri wake we mwene akoragwo noyo agakorwo noyo agakorwo no agakorwo noyo ona ungikwenda ungimenya no watumirio kwe na ni ukona kinya no na ganga muganga angiragurira mundu ungithi wonera mwarikanire gutina hinga mundu ucio acokaga kwi muganga kamwira thimu kamwira kaundu kara twarikanire gatira hinga no guthukagara thu ugacoka kuo akamenya kana ni ndawa ihĩngĩcanirie kana ndawa rĩngĩ egũkuongere egũkuongerera rĩu andũ aya tũtungatagĩra nĩ marĩ mathĩna maingĩ mũno tondũ ona ũndũ ndũnahinga nĩ kwehereheraga harĩ we handũ acũke nĩgetha mũmenye ũndũ ũcio ũngĩ mũkwĩra ngai rĩ nĩ ũrĩkũ no mũndũ ũrĩa ũrahoya ngai cia mũhianano rĩ aracoka kwĩ mũthĩnjĩri wake ũrĩa mũganga no we ndũnacoka ũgakĩrwo akarũmanĩrĩria tondũ nĩ amũtuĩte mũthĩnjĩri ngai wake wa magongona make na wĩgie na mũthĩnjĩri ngai ũrĩa ũrĩkũnyitagĩrĩra ũrĩa ũrĩkũrutagĩra magongona ũrĩa ũrĩhoyagĩra maũndũ maku ndiĩ nguga atĩ Sauro agĩkĩrwo atĩrĩrĩ nĩ Samuel na tondũ nĩ weka maũndũ macio rĩ Samueli akĩmwĩra nĩ weka maũndũ mokĩgu mũno tondũ ndũneterera ihinda rĩrĩa rĩtuĩtwo nĩ ngai nĩ waima watho-inĩ wa ngai nĩ kũrĩ andũ matetagĩrĩra kĩrathimo kĩao hĩndĩ ĩrĩa ngai atuĩte mendaga gũgĩtengeria atĩ no ahoera mũndũ nĩ arakũhũrĩra thimu agakũria ũndũ ũcio ũronatoka hinga rĩ wĩ haraihu ũronatoka hinga eterera angĩkorwo nĩ tũhoyaga eterera angĩkorwo ndũrĩ mũthĩnjĩri ngai ũka tũhoyage nawe njethana WhatsApp nĩ tũrĩhoyaga bata nĩ wĩtĩkie niĩ ndinogaga nĩ kũhoera mũndũ niĩ no ngũhoere kinya ũire ngoro nĩ mahoya kũingĩha tondũ niĩ ndĩ mũhunjia ũrĩa woyaga thimũ message nĩ iremaga mũno hũrĩra thimũ na WhatsApp ndĩ mũhunjia woyaga thimũ ndĩ mũhunjia ũcokagia thimũ kwoguo waigua nĩ ũkwenda tũhoyage nawe ũka akorwo nĩ ũkwenda mũthĩnjĩri ũngĩ nĩ ũru mũno barũthi mũndũ gũthiĩ kwĩ mũthĩnjĩri ngai ũraigua ngoro yaku ndĩmwendete ena mũndũ ũkũigua ngoro yaku nĩ ciaharũkana ũcio nĩ ũngĩruta kĩrathimo gĩaku no angĩkorwo ũkoragwo he mũndũ na mũndũ ũcio kinya mwanathukania nake na mũtiĩ mwarekanĩra ona agĩkũhoera ũrĩgayaga maũndũ matarĩ mega ũrĩgayaga mĩtino
Samueli akira mondo cio atiriri niwekite maundu mokiru na tondu niweka maundu macio uthamaki waku ni wathira tene na tene reke kwire kwina maundu andu mareka na no matume irathimo ciao ithire tene na tene ngai ndayugithagia ni kuri mundu gwika maundu wicirite ni wega kinyagite kindu gagikarira ringi tene na tene tondu ni watengereire maundu maria matarimo niwekire maundu matakenirie ngai niwekire maundu matakenirie barothi matakenirie reverend maina otc naguo undu ucio ri ugikinyira ngai wakinya he ngai ri ugituika marakara ugiuka hariwe ri ndikiriro ono noguo urona tondu twaregire kinya gwika mahoya uria ngai ugite na tokoria aitu tondu ihinda riria kinya tuite ri nituraarira gwika mahoya ri ihinda riria ringiriroka ri ndiria gwika mahoya kia hinya ni tondu wa mathina maria megutukora koguo na tugwika mahoya ni mathina maria megutukora tikwenda twekithio ni mathina na rikiona ngai arehagira isiraeli mathina makahatikwo muno makahinyiririo muno nigetha macoke njira-ini ya ngai koguo ri angikorwo mathina maya meguka nigetha tuhoye ri ni wega magiuke nigetha andu macoke raini-ini ya ngai noguo othe mundu wa ngai iyo niyo raini tareke ngwire kuri hindi imwe mundu umwe ri agiite na njira uguo agicemania na ngui acemania na ngui ri akiona ici ngui ni ikundia na ngui ici ni nyingi tondu acio nire o rimwe akirugama akiona ici uria cindorete ndaiga ndingire haha ni ikunina mundu ucio ekire ithabu ria naihenya na ni wega wikaga ithabu ria naihenya mundu ucio no kura orire agitengera agithihenya kwina thina mundu atengeraga ihenya utari wathie nacio ngui ri cikimuma thutha imutengereti njira iria agerete ri agikora ruthingo hatire njira no mwisho akiona ru uu ni uthingo ri gwika atia na ngui nicio ici na ni ikundia mundu ucio agika ithabu ria naihenya ria kuruga ruthingo ru mundu ucio arugire ndaimite arugite ringi ona ndoi kuruga niki riri ni akorire ruthingo akiruga kinya handu atangietikirie no aruge riri arugire ruthingo akigwa mwena uria ungi akigaragara ngui ciakinya ruthingo-ini ri cikiremwo ni kuruga cigitigana nake i mwena uria ungi agwite uguo ri akirora haria aruga akimenya haiya haha niho ndaruga no nie ndaruga mundu ucio ri ni kii giatumire barothi aruge ni tondu wa gutengerio ni ngui tondu wa gutengerio ni mathina na ndenda kuga atiriri andu matingithi mahoya-ini gia thayu andu meguthi mahoya-ini ni gutengerio ni mathina tondu mundu uyu arugire ni tondu wa gutengerio ni ngui akimenya koguo no nduge na kuma hindi iyo ri akianjiria kurugaga na ithuĩ twatengerio ni mathina ri haria tukwanjeria mahoya ri tugutura twikaga mahoya koguo ni kuri mathina mokaga magacokia andu njira-ini ya ngai na ni kuri ngai ahutia andu a bururi wa Kenya twitikire guthie maru-ini mutige gukaira kinya atongoria utige kuona utonga waku utige kuona mutungatiri waku ihinda riri tiria kurora uria wee wehitie uria nie njihitie uria bari uthiehitie uria ucio ngihitie ihinda riri niria kuona ngai ni aturakarire mundu oe murigo ucio amuigirire aigirire ciande utungatire ngai uhere mehia macio tari maku nigetha ngai ahonie bururi ndira tuigire thiini wa Jeremia inya hau inya muhari ka mugwanja na muturekere umuthi tondu homa ni nyingi aya kari ni kamugwanja murothi ni umite kimamo-ini kiaguo muninani wa kunina ndurire ni magarite oimite gwake oke anange bururi waku acokera ringi murothi ni umite kimamo-ini kiaguo murothi na ni murothi ni gi ni umite kimamo-ini kiaguo muninani wa kunina ndurire ni magarite oimite gwake oke anange bururi waku abokinya murothi ni umite kimamo-ini kiaguo
na kimuni nani wa kuninukia dorere ni athecete njira wa kuninukia dorere ndina kuga atiriri muruthiri nduri waima kimamo-ini hatari na gitumi gutiri mundu utoi muruthi ungikuona muruthi ukiuma kimamo-ini ni muhutu tondu muruthi rire wahuna uikaraga kimamo-ini na ciana ciaguo kana ukaima hau nja ugota kariua na rire muruthi uhunite ona thiya ingihitukira hau muruthi nduri curi ona kindu giothe kingihitukira hau munyamo wothe nduri curi no rire muruthi ukahuta uria unyitaga kinya king'ang'i kiria witigirite urokaga kinya rui ukagira kinya king'ang'i na thutha icio uguo turare we maandamano muruthi we maandamano muhutu muhutu muruthi undu nuraima kimamo-ini ri nake muninani wa kunina nduriri ni atheca njira ri muruthi ndungicoka kimamo-ini utaguimite kiria ugutwarira ciana naguo muruthi ni umite muruthi ni waririe muruthi ni wahitukirie mawatho na ni kio urona muruthi na twana twayo othe ni ahutu ni maumite kimamo-ini na ni kio urona kwina maandamano andu ni maumite nyomba-ini andu makaima imamo-ini andu makaima macukuru-ini andu umuthi uyu mahingite mawira maime kimamo-ini ni getha magare mathiä magethe gä a kå rä a na nä kä o bå rå ri kwä na inegene nä kä o bå rå ri werekeire mbara tondå arä a magä rirwo kå rekereria gä a kå rä a arä a magä rirwo kå rekereria thayå wa bå rå ri nä maregete naguo naguo må rå thi å kaiga ndigå kwä ra kä mamo-inä kana ngä re kinya kä ng'ani rå ä na noä må rå thi waumä ra hä ndä ä rä a ndenda kå rä a we wika ndå nyitaga mbogo we wika nyitaga kindu kiiganayo kindu kiria ukuria we wika uhune no rire miruthi e mingi no karora kinya video ini icio inyitaga mbogo inyitaga kinya njogu ina hinya tondu ni uyi muruthi ni kindu kiwara muingi muno irigicagiria kinya njogu yaige no ni twinyita itiga ya runda na no uyi njogu ni ki ina hinya umuthi uyu ri andu ni ahutu nä maimite kimamo-inä atongoria arä a rä nä njogu na tå renda kå rä a tå rä a aingä tondå tå rä a hutu no nä atä rä rä nä megå tigä rä ra magå ithia njogu nä megå tigä rä ra magå ithia watho å yå må hä tå kie haia barothi tareke kwä rä nä maå ndå mangä nä mokaga andå makona tarä inene na ndä ramenyithio mathaa makwa nä mathirira nä mathirire haia na tondå nä thecete njä ra rä thä inä wa maandamano mau rä kwä na andå mekumia kwä na andå maraumia nä ng'aragu kwä na andå maraumia nä kwaga thayå kwä na andå maraumia nä ihiko ciao gå korwo nä ciagagire tondå kwä na roho wa kå nina ihiko na tondå nä umagarite rä tå gwä ka atä a kä rä ki hau matåra maku makanangä ka oimä te gwake oke anange bå rå ri waku matåra maku makanangä ka mage må ndå wa gå tå ra kuo nä å ndå å cio rä mwä humbe nguo cia makå nia cakayai na må rä re å ndå tå tirä tå rehererwo nä mangå rä macio mahiå ma jehova jehova ekuga atä rä rä må thenya å cio rä må thamaki na nene yake nä magakua ngoro na wathĩnjĩri ngai nä makagegeara na wanabii mamake ũmũthĩ ũyũ bibilia yauga atĩ rĩrĩ mũrũthi waumagara rĩ bũrũri nĩ ũkagagaya ũmũthĩ ũyũ bũrũri nĩ ũgagaĩte na mũtigeciria nĩ kũragĩa thayũ na ihenya bũrũri nĩ ũkwanangĩka nyũmba nĩ iramomorwo tũranangĩirwo bũrũri ri nĩ korona mũiyũro wa maĩ kũragĩa na mĩtino ya ngari ta rĩu nĩ ronire kinya kũhana kwĩ na kĩũndũ gĩgũka kĩhana ta rĩ ngi ciũre bũrũri ri kwĩ na ngĩ cigũka bũrũri nĩ mwanangĩku
Biblia ya watirele na kufuro ni wanyuli okile ihori, ihoru ni kukutari na ihoru ni kautire kwetari na ihoru onagini maramaka todu siya nasionde hile maadamano matuwe kane mego shoka kala matiko shoka na maadamano maadaka hile muwele kwena doge mwono meko njito karoti kwena doge mwono meko njito na tumaho era mwono tole kwena doge meko njito na mage kuonekana kuri ndi me kunyito bara kinenehe ndi kuri ndi me kunyito ndiwe ni ate gogoikara kwina kiundu kiuge kuyonya maada maro ni maya no kayokire aigirire biblia yari kayogatirire farudi ati tondu wa uguri tutie tulehererero ni marakara ma Jehova na manguri na manguri kuguri bare no doraga jaragia ri mutino yone kana na bari ya siku na ngaragu ya siku nore andu marari na nyo bakuma mungu ri ni mamure ma Jehova ni kayura kariyo furuli biblia yaiga todo wa uguri yokei tuumbe guo sia makunia nigetha tukaire ngai ni mokuonekana kumira ugu andu maraimira manda mano indiri na hukuru mwetikira mumire tuumbe guo sia makunia turere ngai Dironi mundu wito ben hinu nere arokire ado mara ihori re kuo nore ya tule etana tuhaere furo ni wito ado mati kumira na tondu wa ugu hawe ka hawe atirele na kemoga maki wanyu aga ikara akwete goro omu dhe yoru tuwe na thayu tani na thayu ono kuro ni arehe hinya ona doe aja hali ya kuma tani na aja no aja ena gai kihonia kia mao domaya kena gai na mwana ka wikore ya gai ya rauga mwathamaki wa ikara ikuete goro kinyo thamaki wa kuo zire na tohoe mono todo na kwira kongedio wako dhieteri gairi todo nerare ka otongori ya koyori na nerare wanaguori gai adoto teidia aromo teidia todo no adhiki nya tamu eno nyo ya kikoe mwathamaki wa pere kwa dhietamu eno koguri hoya gai na umadhe gai na umenye kuna urahitaniria na gai to ni ngai urakarire uthamaki waku ngai yaku watiriri wasted house uraikara gukwete ngoro wathie kanitha ini waku wa ngoro ikirona amwe makigirio kwaria ti kwenda gwake to ni aramenya ona kwario bara iria cikumira na nja kogu kinyo muthamaki arago ni ciana ciana ni ciana mwira geria ona hujia ka ona hujia to na hujia si era munene munini wa muinda karie ri athiro ni ciana kora ri aro ri hana Ako na kwega. Kogo kinya toro kinya anjeri ngai ri magege ya ri. Na ana fire maikare mamakite tuikare na kigege yaro. Ona ithu turaratha ri ona ithu tukiria maku. Ni maundu mara marekeka. Kogo ngire kia kwenda kuga atiriri ukai twe umbe nguo cia makunia tukaire ngai makunia mari ho faruthi. Ni tutigite makunia magana matatu. No mangitungiongerera na tuike mahoya na tuthi tuhoye ngai. Ndene ngorio kyo kigiro ko matiu ko mfagite mahoya forodi ni toko mafaka na tuiti adu na tuike mahoya nyiri na ni tuiku gwitikia ngai ati ni gutuhotanira kuguri ndire na githe na giki githire ri ni tuhumbe nguo cia makunia no gutuika jawabu nigetha uwe firingi na ni koro mutahika higa wa tuika jawabu uwe firingi we ri adu ni tuthie tugakaire ngai toro forodi to urabatara o adu meo kaira ngai menama maiyurite na wega wa ngai na atungatiri mekwirutira matekuheo musara mateku neo baza hwaini twirutire tuthie tukaire ngai uguo noguo ngumwira tuhoere bururi mauti kenya tumihoere na njoke ngirikia giki njuge riathomagacagua hoya ngai aguteithie tigana na raira ndukamurume kira ona ndukamwire athire kana hana kana hana gukwira kira twonana nawe ni ngakwira gitumi noguo noguo nderaga andu thirikari-inĩ ya Uhuru makiaga kunjigua ni ngakwira gitumi njuge ngai amurathime mwitigire tunyitane tuhoe na ngai witu ni agututeithia na ni agutuiguira tha na bururi witu no ukuhona twetikira gwathika njuge ngai amurathime njitagwo ni Valendi Maina wa OTC hunjagiria haria town stage ni ya Murang'a haria MTN ikuagira we hau uguo ni ukuona kanitha munene wina hema hau niho tukoragwo Sunday naguo muthenya wa Wednesday ngoragwo haria Nyamakima haria ngari cia Naikuru ikoragwo building iyo itagwo Moroline House kuu iguru nikuo ngoragwo naguo muthenya wa Friday ndindaga haria turaka kigongona kia ngai haha bypass ya Ruai umete na Kamakis ungigira tumatatu ukite torokana ka Good Road uge uigo stage itagwo Samata we mwena wa Kagudo Road oya tukari turathi na Kamakis uge uigo stage itagwo Samata waigo Samata ri kira fara ni ukuona kanitha wi haria mbere uronekana mabati muraihu munene wa ngoroba hau ni ho ndindaga muthenya wa Friday
na nwe gagwire kanitha ucio niturekira turaso yes na kabuni na mothe dinego wathaga kabuni yo kabuni yo ndirambia nda muno ndirangenia muno ni murarita ira mwega muno muno ndivega andu aya ngai ni maratwikirira turaso na ni ndirakwihoya ndiru no turathie kahora yes ni ndiramwihoya tu mwetikire gututeithiriria irenda 1.4 rege no remo gutunengere ciothe rege no hote kwirutira bibika ungenengere ngiri imwe ngiri igiri magana matano ngiri ithano ni cikuigana 1.4 na turikie kanitha wa ngai yes. na tuhingure twanjie guthoma na uria ngai augite ndiye guthura andu arame gwaka angikorwo wi muthure tuteithiririe tondu ni ngai ugakurathima ni ngai waugire arame gwaka kanitha ino ni akamarathima ni akamahonia na nikio gukaga andu aingi makaima kona ciothe ona angi makaima mabururi manaja magoka kinya kigongona-ini kiu tondu mana giaka tondu kigongona kiu gikuite kirathimo gikuite uhonio kuku andu mokaga na tutahoete ngai akamahonia magoka sande kuruta ciama uria ngai ekite koguo tuteithiririe na ngai ni gukurathima kanitha ucio warakara warika na wathakara nake ngai noguo guthakaria muturire waku namba yakwa ya thimu ne 0723 006 332 0723 002 level at mine wa OTC no rea mpesa ukore ndo magoragia kana jitago mine wa OTC ndigo mekiragari twajitago Wilson Muthondu Irungu okay ugiwira na beo kujetho kienda tuhoe nawe nie ndimu ndoita hoyagira wina hinya utari na hinya ndukana igwe kuhinya kunjira kuhurira thimu ukihura njage kwaya no ndikuhurira ngai amurathime na mwike wega nayo mitambo ina barothi wa thayu ngai amurathime ni tondu agutuonagira kanya thank you kigo kia ngai yes thank you ndo ukoragwo uri bold hari gutetera na kwaria kiria ngai uigite na ni ngaria kiria kiri ngoro-ini tuthaire bururi uyu witu muini wa nyimbo ite kugweta haha ri oigite bururi uyu wathira na ithuĩ nitwathira ni njũĩ nĩ ũmwe na nĩ mũtigaire aigaga bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira ũmũthĩ ũyũ ndĩrahũrĩrwo nĩ andũ aingĩ a diaspora makĩnjũĩ barũthi mandagĩtarĩ acio maratungatĩra acio maraandamana rĩ mena pay bill tũmatũmĩre mbeca let me tell you ndĩrorire TV Hawaii ndĩronire andũ kũrĩa Washington marauga reject ndigano nĩ news cia hwaĩ koguo bũrũri ũyũ wathira ona ithuĩ nĩ twathira ciana ici citũrona ciĩbara ciĩbara twĩtire mawĩra na irabatara mawĩra ciĩbara tondũ nĩ irenda accountability nĩ getha kĩgĩna gĩtige kwanangwo bũrũri ũyũ wĩkũrie guo mwenyewe tũtige gũkomba koguo hena ũndũ marauga nĩ maheo gũtũ nĩ mathikĩrĩrio ithuĩ na ithuĩ tũgũciarĩria haha tũtiĩhota kumĩra na kũu bara tũciarĩria haha wakũigua igua wakũregarege wakũrũmĩrĩra arũmĩrĩre atongoria icio maigua meke ũrĩa kwerwo na ngai nĩ akũhonia bũrũri witũ nĩ ndakenio nĩ bacio twathoma ya mũico na ndamĩ post kũrĩa Facebook nĩ getha mamĩthome tũhoere tũrĩkia Jehova Ngai wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ wega Mwathani nĩ tondũ nĩ tũgũkũhoete kĩambĩrĩria na rĩu Mwathani nĩ watwĩtĩkĩria twarie kiugo gĩaku Mwathani kiugo kĩrĩa ndaria tondũ ithe witũ nĩ ũkũhete kiugo kĩu Mwathani ndakũhoya Jesu kĩu kuona kĩa matu-inĩ gĩtuĩke ũteithio kũrĩ andũ aya kĩromahingũra maitho kĩrotuĩka ũteithio kwĩ mũciari ũmwe kĩrotuĩka ũteithio kwĩ mũthuri kana mũtumia mwanake na mũirĩtu Mwathani kĩrotuĩka ũteithio thĩinĩ wa bũrũri witũ kĩrotuĩka ũteithio thĩinĩ wa atongoria arĩa twĩnao Mwathani maigue na metĩkĩre gwathĩka tondũ ũraiga ithe witũ atĩ wee nĩwe wĩna kĩhonia kĩa bũrũri na maga gwĩka ũrĩa ugĩte ũraiga kwĩna mathĩna ta mwĩno yothe Mwathani Jehova Ngai mahingũre maitho Mwathani ũrotũma ithe witũ magĩe na gũthikĩrĩria na ũndũ ũcio akwenda gũthikĩrĩria Jesu kũngũna kĩa matu-inĩ na wandũ arĩa mararũrũka na Mwathani twamaiga guoko-inĩ gwaku magitĩre ithe witũ marĩithie nĩ tondũ nĩ kĩhoto kĩao marakinyĩra na tondũ wĩ Ngai mwega nĩ tũĩ atĩ wee no ũrĩ tũteithia na ũrĩ tũiguĩra tha rĩu nayo mĩtambo ĩno ya barũthi wa thayũ marathime hamwe na arĩa arutithanagia wĩra nao ũrotũma ithiĩ kũnene baba ithe witũ na ndũkanareke gũkaga andũ a gũcapoti kĩoneki gĩkĩ gĩa barũthi nĩ tondũ nĩ gĩteithĩtie aingĩ amwe mana ũkame na mĩrimũ ya kansa thuru gũtuonera gũkũ tũkahoya makahona angĩ matarĩ mawĩra angĩ mana korwo na macira me mabũrũri ma nanja Mwathani na tũkahoya na macira macio magathira Mwathani teithia amũthigu ũmũhe itugĩ iria irĩ mũnyitagĩrĩra nĩ getha studio ĩno ndĩkanagwe Mwathani nĩ tondũ Ngai mwega wekwo taguo ngumo na gũcira gũcokera ũguo nĩguo twahoya twĩna ũguo nĩ ũkũhingia rĩtwe nĩ rĩithe Ngai rĩa mũriũ na roho mũtheru twahoya na twĩtĩkia amen ndarika rwĩmbo rũinĩtwo nĩ
tagwatea rwa Catholic rugete Kenya ne kanani ehe adurugagati ne inywe Kristo eraga mwe maitho na mutionaga bururi uyo wathira ona inywe ne mwathira bizoke kan so ino arugagiria nyimbo ta icio tondu ni ciaragi horo wa bururi tutiamenya mahinda ta macio ni magoka eh oto to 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 he anaga ndumiri tu to mahinda mau ni magoka that is it ai ate ate rani to kari na to ni so thank you so much gai to kora thime muno makiria amen ni undu wa gwitikira guka eh tondu maundu ta maya makinyene nyenda nga gwita ugoko karia niguo nigetha tukamenya bururi hari uri. God bless you so much muroli wa Farodhi wa Thayo TV tafadhali anwe kure ureheirwo ni Express Terrazzo Center ashowira ni gugwikira Terrazzo handu Kenya ya ruma mundu wothe wina mwakoro wothe kana uraka nyumba cia gukomborithi apartment flat nyumba cia guikara mikawa thibitari forithi iganda kanitha na kure kungaguo othe gukorwo giaka Express Terrazzo acio nio mekagira Terrazzo thiini wa bururi witu wa Kenya na wira wao ndungiwitigithia na marutaga wira muthaka muno muno makiria makwendagiria material na ohoma gwikira installation na gutiria handu matathiaga Kenya yothe handu yaruma kuiko ni we mundu uraka no murikomendere Express Terrazzo Center ucio niguo wira wao na koguo me hari ya Kamakis Eastern Bypass wahetuka RFH Hospital mari hau mbere ni ukona nduka ya WFC Tafara ugithia hau nijo ni ugushira nao na nigetha makurutire bira muthaka muno no mahurire nginya wija wa bururi na beno 0798333000 0798333000 kana 0798008008 araneria nao sorry na nijo ni megukurutira bira muthaka muno muno makirio nayo raka bangalo kana Mashonate aranirie na wanani jui ni muko muki igwithani na matiko kuri hiya goro nikirie na Villa Max Properties Limited ari ada kuira mena mugunda hari highway ni matu gutire handu raingira wona waimathika urathi straight na Thika Garissa highway mugondosho komeira highway wai matu is less than 20 minutes nigatha ukinyare mugondosho ri giri magana mana urihe na mieliena with a deposit of 50,000 isho igurehe within 4 months na nika project very prime very prime wewe da handu hagerete mai handu hena thitima na wewe da kindu ki highway ni andilia na namba ino 0798008008 0798008008. God bless you so much na utothikiriria asante sana bye bye. Hii ni uwe tauni ya matu nemo ya tauni ya irakura na gekiro kenene Kenya. Kumanagia na wedore ya tukwedete na guo, we uyithagia na idhwe. Na uyirele kiwi toko gwethera hadu hega na hadu gekenerera. Leune tulakure hera, Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties. Ino ni Project Prime, ihuteti ya highway ya Garissa Road. Dageka tuwedi kuma Matu Town na dageka ikumina igire kuma Kanyonyo Market. No dageka emwetu, kuma guthie mukawa munene wa Thatha Hill Resorts. Bura tishi shia 50/100 ile kundu kwina maaĩ na thitima mashukuru no gitiri ni mugacirithie. Turakwenderia ciringi ngiri magana mana urihe cash kwa ihinda rĩa mĩeri ĩtano. Nisi Gardens Matu kumagwa Villa Max Properties Limited. We hau na ni uraka nyumba yaku ona kana cia gukomborithia nyumba tothi mitina tiles tu geria Terrazzo umuthi ni juu ni ureyuria ici cirahuthika ku ndukamake tui haha ni undu waku no uhuthire Terrazzo kugemia countertop cia riko stairs floor cia bafu ona kana kwandika rĩtwa na logo ya biashara guku kuwa Express Terrazzo Center tuina material ciothe cia guthondeka Terrazzo material ici ni ta thimiti wa white na iria ya kawaida tuna polish, HCL acid, black and white strips, Bowerian non-slip, brushes, mishumari na ige nyike. Kwere mejo wa Nairobi, tulakurehera oginya hariyori. Wona wagura matiyo ishi, dushoka hatuka kwekirida na dhogora mufashirida fiyo. Tusherere haha Ruiru Bypass Kamakis hakuina RFH Hospital, kilomita ida tukuma roundabout, kana waraneye na hivyo kogerera 0798-333-000.
Express Terrazzo Center. You dream it, we fix it. Welcome to Cool Palace B&Bs, your gateway to comfort and convenience. Discover fully furnished apartments strategically located near malls and major roads, including Ruaka, Thika Road, Kiambu Road, and Sosian Estate. From cozy studios to spacious three-bedroom apartments, we have the perfect stay for you. Need an airport transfer? We've got it covered. For inquiries, visit our offices at Muthaiga Square, first floor, Wing C, room 110. Cool Palace B&Bs, where every stay is a blend of luxury and ease. Hello everyone, this is a video to guide you step by step on how to download TapTap Send app for sending money abroad. First of all, download the app from Google Play or App Store. Then add your details, your name, your email, username, and password, and create an account. Then add phone number and secure your account with the confirmation code. Select your recipient country. In this country, we'll choose Kenya. Then use the promo code MerryMash22. $20 bonus credit will be credited to the recipients. Add the amount which you're sending, in this case $50, and then add the recipient's details, name and number, address, and fill in your debit card details. Payment successful. Within minutes, your money should be credited to your recipient's account. Use the promo.